yaku kigogona kiama na kigogona kia matuini twambararia ritwa riaku tondu ni itheru na ni riri hinya twarigoca tondu ni riri uhoti na ni turiendete mwathani twaritia tondu ni watuonereirie uria turiritaga namo maundu makagirira twakwambararia rucini ruru rwa umuthi muthamaki wa thayo ni tondu wa kuhoya kiambiriria kiega gitagati ona kirikiro kiega mwathani twe thiini wa hema yaku ino itanitio nawe twetia hinya mutheru uria umanite na giti giaku gio thamaki twetia uhoti mwega twetia hinya mwega na roho mutheru ututhamakire no tutongorie ihoya ringihoyo giikaro-ini giki mwathani turineanite na kuriwe uriigue na uritikire kiugo kingiheanwo giikaro giki mwathani ni giaku kigogona kia matuini rekereria woihurire andu aku ni tondu wi Ngai na ruo rwimbo ruothe rungiinwo giikaro-ini giki Ngai ni rwaku ureke araika aku moke matuinithie mwathani twahoya Ngai wa Ngai ciothe tukimenya we wi Ngai na gutire Ngai ungi tawe tugikwitikia baba ati wi hamwe na ithui thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai muriu na Ngai roho mutheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 hallelujah ndungata cia Ngai mwi thayo ndungata cia Ngai muriega Jesu akumio thaa cia kanitha ni ikinyire kanitha ino Ngai atuheire tu ni undu wa tha ciake na gutwenda ndiraigua ngengere kirira matu-ini ukirai andu a Ngai thaa cia kanitha ni ikinyire eta murata umwire thaa cia kanitha ni ikinyire tutwarane twi hamwe tutwarane twi kariko kamwe tondu uguo niguo Ngai onete utwagiriire mahinda-ini ma kurigiriria ndi mwega Jesu ni mwathani aria twi nao ni ega ni marauga Jesu ni mwathani na no gugukinya ihinda meyugire na we ni ndiretikia ni uraiga Jesu ni mwathani kuma merigana tondu to nginya tukorwo tukiuga Jesu ni mwathani mahinda maya ici ni tha cia Ngai andu ni matiganaga ugacoka ugakora mundu ni agarurukire ni atiganire na uhoro wa njira ya witikio anjiriria maundu mangi no gikeno kinene kiria kiriho muthenya wa umuthi tondu Ngai ni aratuma tuge Jesu ni mwathani ona ihinda riri na ithaa riri hakwa ndirauga Jesu ni mwathani ni anjikite wega na ni andeithitie ngacokia ngatho muno makiria ma muno ngagucokeria ngatho we nitukoretwo tukiaria uhoro wa mahoya ma mweri 7 na ningenete ni tondu waku we twarikaniire tuhoe tukira na athuri akuru tukira na atumia akuru tuhoere muthenya uyu utorania wonekana ni itemi riaku riria utemete kwa uguo igua ugicokerio ngatho andu aria tunyitanagira nao aria mari bururi wa kunene ona aria mari bururi wa gukuhi ni nyonete wendo wanyu munene wa mahoya na muthenya ucio uracoka na thutha uragiririo ni Ngai koguo Ngai akurathime muno na ndukanone gutungata tari wira wa tuhu ndukanone kuhoya tari wira wa tuhu muini wa rwimbo ni ainaga na akaiga wega akaiga atiriri kuhoya no kuo kungituma ngairwo igai ria wendo wa mwathani na ingimurumagirira ndi guku thi ningamuona kuu gwake iguru kundu kuu athire guthondekera aria othe makuritwo niwe kwenda nao mamenye ni metereirwo tondu ni wao uthamaki ucio haleluya ihoya riria uhoete Ngai ni ariguite na ni wega ni tondu kariko karia turikanagira o hindi ni tuthiaga twi kariko kega kuoguo
amukira ngatho ciumanite na kanitha wa Theophilus Church. Na ona thaa ici tutigotigithiria twina mucemanio ngi mweri 5 December, na no tukuhoya tukwambiriria umuthi kuhoya. Twanerwa muno ni muthikabu witu ati hindi ria urenda kunyita nguku kana riria urenda nguku eigaingihie tunyama kana egie tumaguta ndumeikagiria muthenya ucio urenda kumenyita. Wambagia kumeikiria bebe mbere yo, ukameikirie karia, ukameikirie karia, ukameikirie karia, na ithuĩ ũguo nĩguo twĩkaga na nĩguo tũrĩ. Uthamaki witu ni tondu ni tuwi uhotani ukoragwo haria mbere. Hindi ciothe uhotani ukoragwo mbere. Kwoguo uhotani uria turageire naguo urari mbere itu tondu ni turaugaga tukahoya tukiinaga tukiugaga ati hotani uri mbere, hotani uri mbere, thakame-ini ya Jesu hotani uri mbere. Ningona la ningoigua nduhiu ciotoria, nguona na witikio hotani mbere, hotani uri mbere, hotani uri mbere, thakame-ini ya Jesu hotani uri mbere. Mwihoko wa Mwathani ningoigua nduhiu ciotoria, nguona na witikio hotani mbere. Hallelujah. Nikio tuhoyaga tene, tukanjia kuhoya tene tondu ni tuwi mahoya ni mo hinya wa atheru othe, na tuhoyaga tukionaga uhotani wi haria mbere. Koguo tutengeranagia na uhotani nigetha tuine rwimbo rwa uhotani, na tukuruina tuhotaniirwo mahinda macokete na thutha. Koguo Ngai akurathime ihoya riria uhoete. Ni njui ni muhoete muno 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 muno, hatirari hahuthu. Ngai ni mwega, ni aratuhotaniire. Orona riu no guthii na mbere, tutigũtigithĩria na mahoya ni tondu wa mucemanio ucio ungi wa mweri 5. Nawe akorwo ndwahotire kuhoya rita riri tu join, turi ario a thiritu ya anabii, turi ario a thiritu ya athinjiri Ngai. Tuhoyaga twigwataniro, Ngai agatuigua, agatwika maundu mega na mautugi. Ngai akurathime. Ngwihoya ithaa riri na ndagika ino woe Biblia yaku, tuthie na mbere na kiugo kia Ngai, tuigue uria Ngai witu arenda na ithuĩ muthenya wa umuthi. Na ni nguhoya tuthome maandiko thiini wa ibuku ria Ahibirania, Hebrews wa Hibirania, ibuku ria Ahibirania. Hallelujah. Ni ibuku ni Ahibirania 1. Hallelujah. Ni woire karamu mundu wa Ngai kana urio toro ukira mundu wa Ngai? Ni njui ni uri kiondo endaga gucererwo ni kanitha. Ukira woe Biblia yaku tuthie na mbere nigetha tunyitanire undu uria Ngai arenda na ithuĩ. Ni woya Biblia, ni wahinguria maandiko? Reke tuthie na mbere murata wa Ngai. Hallelujah. Muraini wa mbere, na ungithoma hau iguru ni ukuigua ati marua maria maandikirwo Ahibirania, na ni twaragia muno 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 tukaiguaga ati marua maria maandikagwo ni Ngai we mwenyewe. Na maandiko no matwiraga marua matiandikagwo ati ithuĩ tutiandikitwo na rangi uria ungitharuka, twandikitwo na undu wa Roho Mutheru. Hindi iria turanyitanira kana riria turarutwo uhoro wa uthamaki wa Ngai, kana tukarutwo uhoro wa Jesu Kristo ariwe munene wa riri uthamaki-ini ucio, tukoragwo tukiandikirwo marua. Namo marua maria twandikagirwo maya maandikirwo Ahibirania, na maandikirwo Ahibirania na ithuĩ ni tumathomaga na magatuguna.
tondu tuli andu a witikio nituciarithanitio na Ahibirania muti wa githaka ugaciarithanio na muti wa mugunda tukonekana maciaro makonekana ni tondu uria Ngai arikirie kumia ngoro cia andu ake ni tondu andu a ndurire ithue mwena-ini wa Ahibirania kana mwena-ini wa Israeli tukoragwo tuhana andu a ndurire ni tondu andu a ndurire matiari a uthamaki. Ngai akimomia ngoro tugiciarithanio muti wa mugunda toria towe uhoro wa urimi ati miti iria kana mitunda iria roko ni ciarithanagio na yaciarithanio ni rutaga maciaro mega na matunda mega. Nikio uhoyaga Ngai gukagia na breakthrough, Ngai agakuigua egiti-ini giake gia uthamaki nawe wi guku thi. Nikio uriragira Ngai akayukia mahoya macio. Nikio waragia kiugo Ngai akarekereria uguurio tondu ni aguciarithanirie na muti wa mugunda. Na kuoguo ni wega tucokagirie Ngai ngatho ona ni tondu wa wega wake na hinya wake no tugi wake. Ndiraria uguo tukorwo ni tukinyire thiini wa maandiko kethome. Ngai uria waragiria maithe maitu matuko-ini ma tene na tunua twa anabii akaragia na ikiro nyingi na njira nyingi ri. Haleluya. Ngai ucio waragiria maithe maitu aria mari hau kabere twanathoma tukona maithe maitu mari mawitikio tukona ithe witu Ibrahimu ari ithe wa witikio tugakorwo turi ona maundu maria twirutaga kuma hariwe tugakora maithe maitu a Elija a Ezekieli a Musa a Danieli kurio maria twirutaga kuma kuriwe kurimo. Na kuoguo kiugo kia Ngai gikaiga Ngai uria waragiria maithe maitu matuko-ini ma tene na tunua twa anabii akaragia na ikiro nyingi na njira nyingi ri toria twaragirio muthenya wa umuthi na o ruciaro Ngai ndari etiga atari muira twina muira mahinda-ini ma marigiririo ma muthenya wa umuthi nake muira ucio niwe ndungata ya Ngai Archbishop John Githire Ngai atumaga atwaririe na undu wa njira nyingi na ikiro nyingi. Njira turamenya na tugataukirwo mundu ataremenyaga akemenya we no. Tukaririo na ikiro nyingi mundu urerigitwo agetaukwo. Ukaima kiara-ini kia mahuti ukehura hura ukerekera ugathii ugicaragiriria mugambo na kuria uranirira ugathii ugucaririria uhoro wa uthamaki waku tondu riria waririo na njira nyingi na ikiro nyingi ni gwitaukwo witaukagwo na ukemenya ta mundu uria wetitie ithe indo ciake agathii akaria na atumia agacoka agaitanga indo ciake emenyire na agitaukwo akiuga kwa baba kwina indo nyingi ndigwitikira kurianira na nguruwe hindi ingi. Haleluya. Agitaukwo agitua mikwa agitigana na kurianira na nguruwe akiuga ngucoka kwa baba ndenda kuingatwo nyingatwo kana njirwo uria ngwirwo nake baba akoragwo na tha nyingi tondu baba ni kuheo ahetwo wira ni Ngai ithe akerwo nderera ciana ici akamenya ciana ici we no kuhitukirio ahitukiirio nigetha acirere na hindi iria umwe eruta gikabu-ini ti ati ni gikeno gikoragwo kuo gukoragwo kieha gutikae gukorwo ni baba utanahota kumirera na ureri uria wagiriire na hindi iria acokire ni kwageire na gikeno tondu muciari ni aiguire ahumuka na kuoguo onawe wanakorwo wi thiini wa kiugo kia Ngai na kiugo-ini kia Ngai na giikaro-ini giki gia tha itura-ini ria Njatha-ini kana Theophilus Church o handu haria hothe uri ni gwakinyire handu ukiigua ni ukwenda kugairwo indo ciaku umagare ukiona ni wagia hinya ukiona no uhote kurutaga magongona
ukiona no uhote kuhunjagiria andu, ukiona no uhote riu kabonetwo indo ciaku, nuona muciari ndari bata hari ona mweke ongi kungikorwo ni wathire maundu makirituha na magitura. Baba wanyu ena indo nyingi, karibu sana thiini wa nyumba ya Ngai. Ringi no gukorwo waimire ona ti baba wanyu wa kugaire indo, wahingirwo no umwe onake muhoi wa muoyo, toria tuthiaga tukihingagwo no aria turatungatira, toria tuhingagwo no aria turetana muru na mwari wa ithe witu, na twahingwo kana twagwa tito ikare hau thi ni tukire twiribaribe tuthie na mbere na rugendo. We hau na ni wahingirwo, we hau na ni wagairwo indo ciaku na ni ciathirire, uria weciritie ugikora urarianira na ngurwe, ugikora maundu ni makuhitaniire. Nyumba ya baba iho na ni hingure murango, karibu sana. Kwina irato ciaku iria utanetwo ciatigarire, kwina gicuhi giaku giatigarire na giguku ni gia thahabu, kwina indo njega ciri kuo ciaku, ona kuri na ndurume iria noru muno uguthinjirwo ukene, kugie na gikeno kia ari na ariu a ithe wanyu, na ndigukwirira ati woka ndukuhingwo. Wihia wohagiria mundu o muromo-ini no ukuhingwo o ringi. No itikira atiriri mwana wa Ngai, riria waingirio kigeranio-ini ni Ngai gia thamakio nigetha ukorwo wihandite wega, itikiraga kwaga kugwa kigeranio, ni tondu wahituka kigeranio niguo ugutwarwo kigeranio-ini kiu kingi. Makaga muno ni tondu ndungata cia Ngai ungigwa kigeranio ugicokeraga thutha wa miaka 10, wagwa ringi ugagicokera thutha wa miaka 10, ugakoraga kindu ungianeirwo wina miaka 20, kana kindu ungianeirwo wanjie kuhunjiria andu ta Jesu Kristo wina miaka 12, uragikora uranengerwo riria ukinyirie miaka 80. Koguo wihuthirie rugendo mundu wa Ngai, witikire igerio riothe riria urigeragio nario, kigeranio kiria uringiragio harikio. Mundu ageragio ukaikara thi wega ugathoma, ugeka kigeranio kiria uragerio nakio, wona wahotana ugakirio gikiro-ini kiu kingi. Na tikuga ati tondu ni twaguire undu muna ati tugwitindo hau tugwite. Itikira gwikithio kigeranio kingi na witikire kuhotana, tondu hotani wi haria mbere. Twaragerio na njira nyingi na ikiro nyingi ni tondu wa Ngai ucio, tondu niwe umbite iguru na akomba thi. Nigwenda gukwira nao athinjiri ni macokagira kigeranio thutha wa miaka 40. Koguo uhoro ucio ni ukoragwo wi murito muno, tondu angoro wa murirwo wi muthinjiri na uheagwo kigeranio ugakigwa, o waheo kigeranio ugakigwa, ona watiganiria haria uri, haria ugathie no ugacokera kigeranio kiu. Koguo rekei twikire hinya ndungata cia Ngai, tugucie thogithi ni undu wa andu aitu na bururi witu, twitikire kuhotana igeranio iria turagerio nacio, nigetha twaragie uhoro wa thamaki wa Ngai tutari na ucuke, twaragiririe uhoro wa thamaki wa Ngai tutari na nganja. Thamiri citu ciuritwo ni muoyo, twi mbere-ini ya Ngai tukimenyaga ati Ngai niwe mwene hinya wothe na niwe mwene wira wothe. Tukamenya ni gututigithukania atutigithukanitie na uhoro wa Ngai muriu na uhoro wa Ngai Roho Mutheru, ithui agatuiga kando ni tukuigua na undu wa maandiko uria meguthie magitwiraga na mbere. Koguo riria urona ukihuthirirwo ngerekano ya muthemba, waragirio na ikiro na njira nyingi nigetha woigue na utaukirwo. Ti utaukirwo wambie kuoya mahiga kuhura ndungata cia Ngai, ni utaukirwo ugaruruke umenye haria wagwiriire kigeranio, witie kigerio kingi, ubuku kigerio kingi nigetha uhotane. Tutwarane twikariko kamwe nigetha Jesu Kristo arikie kugira kanitha
menya uria urandire noguo Jesu arandire kugira kanitha tondu ni akwamurire na agigoitiriria maguta ni arenda umurutire wira na ni arenda uhotane kigerio. Hallelujah. Na kuhotana kigerio ni gukoragwo gwe kwega tondu thiaga na mbere ugicenjagia ihoya o uria kurathie. Ni kuheana ngerekano nini nie ta ndungata ya Ngai Njoki. Ni kuri hindi mwe ndari na thina muingi muno ndathiaga mahoya na guku ria bai Ngurunga na hindi yo ngiigua ni kaba thiete ona Boretam ni ndathiaga ngiuga tondu Ngurunga e haraihu na ndire na fea nguthie Boretam na riria ndathire Boretam ni ndariragira Ngai muno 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 makiria ngimwiraga Ngai ninira thina uyu Ngai njika uria wikaga ndungata ciaku hari kiria ndahoyaga na ngihoya guo njikirite nguo ciakwa cia mathaithana na cia mahoya ngirerera Ngai muno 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 muno. Haimire mutumia na ndiamuonete na kou ehumbite nguo ya rangi wa bururu kanjo agioka na haria ndi uguo ngomete ngirerera Ngai muno anjirire atiriri ndukuheo tonga we tondu waheo ri ndugutungatira Ngai. Agicokera uguo maita matatu agicoka akamwira njurie kiuria agithie no riria athire ni ndanjirie kuria Ngai ni ati uguo ngirwo uguo niguo kuri hau na hau ngicenjia ihoya ngira Ngai ndaguthaitha he ungerie na wona wangeria ndaga kuhotana ri Ngai ndukahe udunye. Hallelujah. Ngicenjia ihoya na uguo niguo tubatarite ndungata cia Ngai gikiro-ini kiria twarutwo nakio tukagia na gukura na tugacenjia ihoya haraka. Njira nyingi iria twarutwo nayo tukagia na gukura na tugeka maundu maria mabataranitie. Ndahoire ihoya ngira Ngai ndaguthaitha Baba he utonga kana he indo kana he giki ndirahoya ungerie na wangeria we norowe ukuhe uhotani tondu nie ndingihota kuhotana. Ngihoya ihoya riu na ndiarihoire muno Ngai akehingiria undu uria ahingeirie na ahingiria na nima ni ndethikagiriria uguo ihinda riu ngaiguaga tondu ona ngihoya kiria ndahoyaga ngaugaga nawe nimekumenya nihoyaga Ngai ndaheo hallelujah. Ona we hoyaga ati nigetha andu mone kana mamenye ati kana ukahoyaga ndaheo kina ndirikaga ona na nimekumenya nihoyaga. Hallelujah. Uraheo nigetha utungatire Ngai nigetha ukindirikike wega Ngai-ini koguo cenjia ihoya murata wa Ngai tondu ni ndirakuona nawe uturite hau uriragira Ngai ukiuragia Ngai wameneire ki hari ki Ngai ndekire ndwendaga kuhe aria angi mokaga ukamahe aria angi mokaga ukamekira we nawe ri angikorwo kuheo utigane no tungata ri Ngai akona tondu ni akwendete ri kaba giikare na thina. Hallelujah. No menye thina ti portion ya andu a Ngai ugagiikara na thina nginya urutwo urutike. Hindi ria ndahoire ngira Ngai he ungerie tamenya ni aheire na ni miaka miingi ni miaka karundo we na ni aheire kiu ndamuhoyaga na kuma hindi yo undu ucio gikinya muthia ngimenya mundu ni acenjagia ihoya. Hallelujah. Ona we urarutwo na njira nyingi na ikiro nyingi nigetha ucenjie ihoya. Hallelujah. Nigetha wira wa Ngai uthie na mbere. Maandiko makoiga atiriri muraini wa keri o matuko-ini maya ma kurigiriria ni atwariirie ithue na kanua ka Mũriũ uria atuire mugai wa kugaya indo ciothe ona ciothe aciumbire na njira ya Mũriũ oro ucio.
Hallelujah. Ngai atwarageria na njira na undu wa kanua ka Mũriũ uria ahũthĩrire akĩũmba indo ciothe. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio matwĩraga wega Ngai Ithe na Ngai Mũriũ nĩmeranire nĩtũmbei andũ mahanaine na ithuĩ. Hallelujah. Meranire nĩtũmbei andũ mahanaine na ithuĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩgakenania mũno nĩ tondũ indo ciothe ciagĩire na ũndũ wa Mũriũ. Nĩkĩo tũtanogaga tũkiugaga Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ othe makoragwo marĩ ngwatanĩro ũtatũ thĩinĩ wa ũmwe na matikararanagia. Nĩ marĩ ngwatanĩro njega na nũmu, maticambanagia, matimenanaga, mekaga maũndũ ma ũtugani. Hallelujah. Nĩkĩo twĩragwo ũhoro wa Mũriũ tũtikae kũriganĩrwo atĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa Jesu Kristo tũkiugaga nĩ Mwathani na nĩ atũhonoketie, tũraria ũhoro wa Ngai ũrĩa wombire indo. Tũtingĩmenya kana makĩrana mombe mũndũ mahanaine nake, tũtiũĩ nĩ Mũriũ kana nĩ Ithe. Maandĩko nĩ matwĩraga Ngai agĩkũmbakũmbania ndaka agĩcoka akĩhuhĩrĩria mĩhũmũ. No maandĩko matwĩraga atĩ nĩtũmbei andũ mahanaine na ithuĩ. Kwoguo ũmbi wothe ũgakorwo wĩ wa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru eho. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩ, nake we tondũ wa ũrĩa akengete nĩonithanagia riri wa Ngai, na nĩwe mũhianĩre kũna wa ũrĩa Ngai atariĩ, na ningĩ nĩwe ũtiragĩrĩra indo ciothe, na kiugo gĩake nĩ ũrĩa kĩna ũhoti. Hallelujah. Jesu Kristo kana Mũrũ wa Ngai atiragĩrĩra indo ciothe na kiugo gĩake nĩ ũrĩa kĩrĩ na ũhoti. Hoyai na nĩ mũkũheo. Maandĩko nĩguo maroiga thĩinĩ wa Mathayo, ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo, Mathai nĩ mũkuona. Hoya kiugo kĩa Ngai na nĩ ũkũheo. Arekagĩrĩria kiugo, atiragĩrĩra indo ciothe na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩ na ũhoti. Nĩkĩo Jesu Kristo arĩwe mũtwe wa kanitha. Arekagĩrĩria kiugo kĩa ũhoti gĩgagũtirĩrĩra we na gĩkandirĩrĩra niĩ, gĩgatirĩrĩra ũmbi wothe wa Ngai. We wombirwo nĩ Ngai ũkĩũmbwo nĩ Jesu Kristo, agũtiragĩrĩra na kiugo gĩake, na nĩkĩo ũtuaga kũgwa agagũtirĩrĩra. Kiugo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Rĩrĩa kĩgongona kĩrarekererio ciugo cina hinya, ũcio nĩ ũtirĩrĩri wa Jesu Kristo agĩtirĩrĩra kanitha, tondũ nĩwe mũtwe wa kanitha. Mau nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho. Hallelujah. O ta ũrĩa mũthuri nake arĩ mũtwe wa mũciĩ, na nĩ tũtĩage mĩtwe tondũ ũguo nĩguo Ngai endete na nĩguo aroiga. Hallelujah. Tũtikae kũnyararithia mĩtwe ĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai. We mũtumia ndũkanyararithie mũthuri, we kanitha ndũkanyararithie Jesu Kristo, nĩwe mũtwe wa kanitha. Atiragĩrĩra indo ciothe kana ũmbi wake na ũhoti wa kiugo gĩake. Ngagoca Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ihoya rĩaku na ihoya rĩakwa, rĩrĩa ũrahoya nĩ tondũ wa mahoya ma rũcinĩ, rĩrĩa ũrahoya nĩ tondũ wa igongona rĩa Friday, rĩrĩa ũrahoya nĩ tondũ wa igongona rĩa ũthĩnjĩri. Ngai nĩ arekagĩrĩria kiugo gĩake kĩrĩa kĩrĩ na ũhoti. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩtaniaraga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũkaiguaga ta ũtarĩ waigua ũhoro ũcio, tondũ Jesu Kristo atiragĩrĩra indo ciothe na kiugo gĩake kĩrĩa kĩrĩ na ũhoti. Hallelujah. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, ũcio-rĩ arĩkia kũhoroheria andũ mehia, agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa mwene ũkaru
o kou iguru. Hallelujah. Arekia kuhoroheria andu mehia. Menya gutire na igongona ringirira arutwo ria gukuhoroheria mehia. Kindu kiria urikaga ni magongona maria mathanitwo. Tondu ungikorwo no urathie ukihagia. Jesu Kristo ni areirie mundu umwe uria ahonirie. Amwirire thie weyonithanie kuri muthinjiri Ngai. Na urute kiria wagereirwo ni kuruta. Ni twanathomithio uhoro wa maruta maya. Tukonio ni hari handu haiguithanagirio. Na we na muthinjiri Ngai mukaiguithaniria. Mau ni maandiko twanathomerwo ni ndungata ya Ngai. Ni hari handu naho hagereire. Heritwo ni gicunje kina wagereirwo. Jesu Kristo ni ahoroheirie andu mehia. Na ahoroheria andu mehia. Agicoka agiikarira thi guoko-ini kwa urio kwa Ngai. Maandiko matwiraga wega thiini wa ibuku ria kuguuririo ati Jesu Kristo aikarite guoko-ini kwa urio kwa Ngai. Ena bakuri ya thakame. Hallelujah. Na nigetha mahoya maria mahoywo ni amure ake mari guku thi akamamijagiria thakame iyo. No tuonaga nginya uhoro wa ufumba. Ni kuri na aria mari na ufumba. Ufumba uyu ugatumaga mahoya mau mambatagirire mbere-ini ya Ngai. Ta mutarariko mwega wa ufumba kana ta igongona ria hwaĩ-ini. Mau ni maandiko maugite uguo. Kwoguo Jesu Kristo eguoko-ini kwa urio kwa Ngai. Ena bakuri ya thakame. Agigwita we mwehia. Nie mwehia. Tungiuga tutire na mehia. Ni kwihenia twehenagia ithuĩ enyewe. Ona tugatua Ngai muhitia. Tuhitagia tukiaria. Tukahitia tukiona. Tukahitia tukiigua. Tukahitia tugikinya. Tukahitia tugiciria. Kwoguo ni undu wa horohio ya mehia. Turiragira Ngai o muthenya tukimwiraga tuiguire tha. Ni twahoroheirio na tukirutirwo igongona. Nigetha tondu mundu wina mehia ndangihota guthengerera hema-ini ya Ngai. Ndangihota guthengerera mbere-ini ya Ngai. Nikio twitheragia rucini 5 ndagika. Tukiraga Ngai turekere mehia. Nigetha tuhote kuhoya. Mahoya makambatirira mbere-ini ya Ngai. Nake Jesu Kristo akamijamijia thakame. Tondu aikarĩire guoko-ini kwa urio kwa Ngai. Ena bakuri ya thakame. Iria ahoroheirie andu othe mehia. Mwehia wothe wiriraga ni ayukagio. Kwoguo wirire mehia no cokerere Ngai. Tigana na waganu waku. Nyita murao waku wegote gucoka na thutha. Mundu anyita murao athiaga na mbere akirimaga. No murao nducokaga na thutha. Wihotore mundu wa Ngai. Ni undu wa bururi witu na andu aitu. Tuthie na mbere twarĩrĩrie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Tondu ũthamaki wa Ngai ni ũkuhĩrĩirie. Ũthamaki wa Ngai ni ũroka na ndũraikara. Ũgũka nĩ tondu wa wĩrutanĩria waku. Warĩrĩrie ũthamaki ũyũ na ũhoti na njĩra yothe ĩrĩa Ngai akũhete. Hinya ũrĩa Ngai akũhete agakuhotithia warĩrie andũ naguo. Ũhoere andũ naguo. Wĩna ciugo cia ũhonania. Kũrabatara kiugo kimwe tu. Aria arwaru mahonio. Kũrabatara kiugo kimwe tu. Aria mohetwo mohorwo. We niwe wetereirwo ni Ngai nigetha we urute wĩra wake. Rĩu kũrĩ mũthenya tondu ũtukũ nĩ werekerire. Hatirĩ mĩhaka na mĩico he ciĩko cia Ngai harĩ ũrĩa angĩka na niĩ kanawe ũngĩmũhoya no mwĩtĩkie nĩ mwĩhokeku kũringana na hinya ũrĩa rĩ thĩinĩ waku. Haleluya. Hatirĩ na mĩhaka kana mĩico tondu Ngai nĩ arekereirie ũndũ ũcio. Maandĩko magathie na mbere makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 4.
nake nĩ gũtua aturwo mũnene gũkĩra araika, o kũringana na ũrĩa agaĩirwo rĩtwa rĩagĩrĩte gũkĩra rĩao. Haleluya. Maandĩko matwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika atĩ Ngai nderaga mũndũ ũhoro wa gũcoka kwa Mwathani, na agakwĩra mũndũ tondũ ona araika ndamehokete, ona gata marahĩtia. Maandĩko thĩinĩ wa Mika makauga wega, onawe ũkerwo ndũkehoke ona mũndũ ũrĩa ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩa igũrũ gĩaku, tondũ ũcio nĩwe wambaga gũkwarahũrĩra mbara. Jesu Kristo aheirwo rĩtwa rĩrĩa rĩagĩrĩte gũkĩra rĩa araika, kwoguo Jesu nĩ wa mwanya, mombire indo na Ngai, na agĩcoka akĩhoroheria andũ mehia, agĩcoka akĩheo rĩtwa rĩngĩ, na nĩkĩo mũtwe wa kanitha. Tũtiguaga gũconoka tũkiuga Jesu nĩ Mwathani, tondũ Jesu nĩ ahonokanagia. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 5, nĩ ũndũ araika rĩ nĩ ũrĩkũ wao anera ũũ onarĩ atĩ we nĩwe mũrũ wakwa na ũmũthĩ nĩ ndagũciara. Haleluya. Jesu Kristo akĩbatithio thĩinĩ wa rũĩ rwa Jordan. Maandĩko mau nĩ marĩho thĩinĩ wa Mathayo, nĩ marĩho thĩinĩ wa Johana, marĩho thĩinĩ wa Luka, makĩaria ũrĩa Jesu Kristo erire Johana amũbatithie. Johana akĩmwĩra niĩ ndigaine. Haleluya. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Johana aguũkĩrwo na ataũkĩrwo nĩ Jesu Kristo nĩ tondũ ũhoti wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa waragĩrĩria indo ciothe warĩ thĩinĩ wake, na nĩ wamũguũrĩirie atĩ ũcio nĩwe mũrũ wa Ngai. O ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa kĩrario thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ gĩkũmenyithagia atĩ kĩgongona gĩkĩ Jesu Kristo nĩwe mũtwe wakĩo, nĩ tondũ kĩrĩ na ũhoti wa gũkwarĩrĩria umĩte kũndũ kũraihu uthiĩte kũndũ kũingĩ. Kiugo kĩu no kĩanathomwo, gĩtirĩ gĩa kwarĩrĩria, no ũmũthĩ ũyũ nĩ ũraigua ũguũrio mwerũ, nĩ tondũ nĩ ũramenya atĩ Jesu Kristo nĩwe mũtwe wa haha. Nĩkĩo Johana amenyire na akĩra Jesu Kristo, niĩ ndigaine kũhutio na iratũ cia ndigi cia iratũ ciaku. Haleluya. O ta ũrĩa na ithuĩ tũtaigaine gũkorwo tũgĩthengerera mbere-inĩ ya Ngai, no tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Nĩkĩo tũiguagĩra tho mũthenya o mũthenya, gĩtama gĩa hekarũ gĩgĩatũka, wĩtwarage mbere-inĩ ya Ngai, wĩthaithanagĩrĩra na nĩ aiguaga. Wacenjia ihoya na wamwĩtĩkia wamwĩhoka, nĩ aiguaga na nĩ ahingagia. Haleluya. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo abatithirio, erire Johana no nginya tuonanie ũhoro wa kwĩnyihia. Nĩ ũkũbatithia tuonie kĩrĩndĩ ũhoro wa kwĩnyihia. Ũndũ ũcio ũgatũruta ona ithuĩ twaheo guũrio mũnene tũtikwĩambararia igũrũ rĩa ũthĩnjĩri wa Ngai kana ũnabii wa Ngai. Nĩ tũkwĩnyihia nĩgetha tuonie kĩrĩndĩ ũhoro wa kwĩnyihia, na kwoguo we wonaga ta twĩna kwĩambararia. Aca ithuĩ twĩna kwĩnyihia tũratũkia Jesu Kristo, tũtingĩhota kwĩambararia tondũ mũndũ ũrĩa wĩambararagia nĩ anyihagio nĩ Ngai. Nĩ kaba wĩnyihie wambarario nĩ Ngai. Na ũguo nĩguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndungata cia Ngai mwĩnyihagĩrie Ngai nĩgetha mwambarario nĩ Ngai. Ona niĩ ndĩnyihagĩrie Ngai na ndĩnyihagĩrie nginya andũ arĩa tũrĩ nao, nĩ tondũ ndirĩ kĩndũ ndĩmakĩrĩte nakĩo, no kũigua njigĩtwo tu haha mbere yao hana ta mũrĩithi, no ndirĩ igũrũ rĩao. Na kwoguo na hĩndĩ ĩrĩa yothe tũkoretwo na inyuĩ ndungata cia Ngai, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ hihi ndaneyambararia ũkona ta ndeyambararia, nĩ sori mũno. Ngai anjiguĩre tha na andekere, ndingĩyambararia wĩ bata kũngĩra. Mũtungatĩrwo nĩ arĩ bata gũkĩra ndungata. Nĩ ingĩnyiha o mũno ũngĩkorwo nĩ waneherera njĩra cia Ngai nĩ tondũ wa gĩko ndaneka.
rekei ndenyihie mbere-inĩ yanyu na ya Ngai. Cokerera Ngai, ndihota kũhũrwo mĩtũnda. Wĩrirĩrie cokerere Ngai, nĩ tondũ niĩ nĩ ndethamba moko. Thakame yaku ndĩrĩ igũrũ-inĩ rĩakwa. Ndiekire ũguo maksudi atĩ nĩgetha ngwĩke ũndũ ũtihio, no ũndũ wokire tondũ andũ othe manahĩtia makaga gũkinyĩra riri wa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũraigua wanahĩngwo na ituĩro wananduĩra hatarĩ. Ngai nĩ akũguũrĩrie wega, akuonie atĩ nyihaga mũno nĩgetha hote kũrĩithia rũũru rwa Ngai, nawe ũkenyihia nĩgetha tũhote gũtwarana na ũrĩa we ambararia tũkamũhe mweke, tũtekũmugĩrĩria kana kũmwanĩrĩra. Agakobia wenyihia ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nake agoka thĩ, tũgathiĩ twĩkarĩko kamwe. Ũrekeri mũingĩ kũngĩkinya wanahĩngĩka, ona nĩ igũrũ wa kĩgongona gĩkĩ, niĩ itha nĩ mũcirika kana nĩ ndungata ya Ngai, arĩ mũthĩnjĩri Ngai kana athuri a kanitha ũyũ, ngahoya ũrekeri mũingĩ. Tũtiekire ũguo maksudi, tũrutĩtwo kwĩnyihia, na no tũrenyihia ona rĩu, na no tũgũthiĩ na mbere na kwĩnyihia. Ngwĩnyihĩria wathani ũyũ ndĩnaguo ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩguo ngahota kwĩnyihia harĩ wathani ũrĩa ũroka. Ndĩhumbe gũkirĩrĩria, ndugage aria ithe witũ, nĩgetha nganeanwo harĩ ũrĩa ũnjetereire. Haleluya. Kei twĩhumbe kwĩnyihia na gũkirĩrĩria, tũkaneanwo nĩ Ngai harĩ ũrĩa ũtwetereire. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, ona kana ningĩ-rĩ, nĩ niĩ ngũtuĩka ithe, nake atuĩke mũrũ wakwa. Na ningĩ arehe irigithathi rĩake gũkũ thĩ, akoiga atĩrĩ, na araika othe a Ngai nĩ mamũturagĩria ndu. Haleluya. Haha nĩ tũrathi tũkĩonagio wega ũhoro wa araika, ũhoro wa Jesu Kristo, ũhoro wa Ngai ithe. Haleluya. Na raini wa mũgwanja, na ha ũhoro wa araika akoiga atĩrĩ, ũrĩa ũtũmaga araika ake matuĩke huho, na atungati ake matuĩke o rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. No rĩrĩ, ha ũhoro wa mũriũ akoiga atĩrĩ, gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki we Ngai nĩ gĩa gũtũũra tene na tene, naguo mũthĩgi ũrĩa ũthamakanagĩra naguo nĩ mũthĩgi ũrĩ ũgerereri. Haleluya. Araika maturagia ndu, magatuĩka atũmĩki a gũtũmwo, magatuĩka huho. Maandĩko mau twanathomerwo wega mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio ũrĩa Ngai atuaga araika atũmwo ake magatuĩka huho, araika magatuĩka mbura, araika magatuĩka riũa. Twanathomerwo maandĩko mau, korwo no tũririkane thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, na Ngai amũrathime harĩa hothe arĩ. Nĩ tũĩ nĩ kwĩharĩrĩria areharĩrĩria wega nĩgetha oke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai akũrathime nĩ ũrutani ũrĩa wanetĩkĩra warekererio thĩinĩ waku, ũtũrute nĩkĩo tũririkanaga na tũkagĩaga na ihinda rĩa gũcokerithia maathani. Haleluya. Araika matũmwo, tondũ nĩ atũmwo a Ngai, nĩ maturagia ndu, kuoguo matũmwo harĩ we. Mũndũ ũmbĩtwo, tondũ ndũrĩ mathagu ndũhota kwambata ũthiĩ igũrũ, no nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa twaragĩria Ngai nayo. Tũrĩ gũkũ thĩ tũkamũthaitha. Mũini wa rwĩmbo arainire araiga, nĩ ahete namba cia thimũ, na nĩcio Roho Mũtheru, rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ njĩtanage na Roho. Haleluya.
mũraika atũmwo oke thĩinĩ wa kanitha. Maandĩko maya twanathomerwo kaingĩ thĩinĩ wa maandĩko ma kũguũrĩrio atĩ andĩkĩra mũraika wa kanitha wa Saride, Philadelphia, Thuatira, kanitha wa Efeso. Haleluya. Makanitha mũgwanja magatũmĩrwo araika mũgwanja, o kanitha ũkaheo mũraika waguo. Haleluya. Na hĩndĩ ĩrĩa mũraika atũmwo, atĩ menyai inyuĩ nĩ inyuĩ hekarũ theru ya kũruta mahaki marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Wĩ hekarũ ya Ngai, watũmĩrwo mũraika agoka agatũma ũturie ndu ona ũtekwenda gũturia, ũkamathia Ngai na njĩra ĩyo ya gũturia ndu. Watũmĩrwo mũraika ũkamathia Ngai na njĩra ya gũthathaiya na gũthaitha Ngai. Watũmĩrwo mũraika ũkamathia Ngai na njĩra ya kwanĩrĩra kiugo gĩake, tondũ araika acio nĩ arekio na nĩ atũmwo. Na hĩndĩ ĩrĩa watheria ngoro yaku na hekarũ yaku, nĩrĩo araika acio megĩagĩra na njĩra. Matũmwo nĩ Ngai magoka makagĩa gĩikaro thĩinĩ waku. No akorwo ũtũraga hĩndĩ ciothe no kuorota andũ arĩa angĩ, hĩndĩ ciothe no kuonera andũ arĩa angĩ ũũru. Matũmĩrwo arekio, matũmĩrwo atũmwo. Ũrĩgĩaga na mbara ya gũkĩrĩra mũndũ ũcio. Mũndũ ũyũ nĩ etuaga mũno. Karĩ o we ũthiomaga, karĩ o we ũĩ kwaria kiugo, karĩ o we ũĩ kũhoya, karĩ o we wĩraga andũ amũkĩrai, karĩ o we wĩkaga atĩa, ũkambia mbara, tondũ nĩ ũremirwo gũtharia gĩikaro gĩaku kĩrĩa Ngai akũrekereirie. Haleluya. Reke tũthiĩ na mbere tũkĩiguaga ũrĩa Ngai aratwĩra. Tũthiage tũgĩtaũkagĩrwo, tũtherie ngoro citũ, tũtigane na andũ a gũkũ thĩ. Mũndũ wĩna mwĩrĩ wa nyama kũrĩa egũgũtwara kũnene no kaburi nĩ egũgũkinyia, tondũ egũgũkĩrĩra nawe wĩtĩkĩre gũkĩrĩrwo. Wage kũnyita araika Ngai ũgeni. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nyita Ngai andũ othe ũgeni, tondũ muoya kũnyita araika ũgeni. Ũtigane na ũcio ũragũkĩrĩra, we ũthiĩ na mbere na kũnyita araika Ngai ũgeni. Ũguũrio wa Ngai ũthiage na mbere ũgĩkũguũragĩria. Ũhoti wa Ngai ũthiage na mbere kũgĩa nawe. Ũrute andũ ũhoro wa mũtharaba, ũrute andũ ũhoro wa njĩra ya Ngai, ũrute andũ ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai, ũkĩmeraga ũhoro wa ũrĩa mwaki wa kĩgongona ũtekũhoro ũikare ũgĩakanaga. Maandĩko thĩinĩ wa Athesalonike 5, ũrutage andũ ũhoro wa Ngai, ũrĩa megũthiĩ na mĩthiĩre mĩega na mĩikarĩre mĩega, na akorwo mũrekio ũrĩa ũrekeirio nĩ wa kũririkana andũ na kũmaruta ũkombo-inĩ. Wĩke ũndũ ũcio na kĩo, tondũ nĩ Ngai ũreketie arekio ake moke thĩinĩ waku, nĩ tondũ wa ũrĩa ũhingũrĩte ngoro. Hingũrai ngoro cianyu matũcigue imenye. Haleluya. Hingũrai. Mwathani arũngie mũrango-inĩ akĩgũthagũtha. Maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio makoiga atĩ roho na mũhiki maroiga ũka, nake ũrĩa ũkũigua mũgambo nĩ auge ũka. Wĩ harĩa ũrĩ nĩ ũraigua mũgambo, uga ũka. Tiga kũmia ngoro. Jesu arũngie mũrango-inĩ akĩringaringa mũhingũrĩre. Tigana na arĩa maragia ndeto ciaku ũũru, kũrĩa kũnene megũgũkinyia. Ũkũmatindanĩrĩra tondũ mangĩ maigaga mama na mama heni. Wamatindanĩrĩra ũrware, ũgĩe asas, ũgĩe mĩrimũ ĩtarĩ mĩega. Wona warwara ũgĩciragia ũrenda ũganwo nĩkĩ, ũrenda warĩrĩrio wega nĩkĩ. Gũtakĩrĩ mũndũ mwega, no mwe tu nowe mwega, na nĩwe Jesu Kristo. Maũru marĩa ũrarĩrĩrio magatũma ũrware, magakwerekeria kaburi-inĩ. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ mũndũ angĩgũkinyia, no gũkũheana ũru waku, gũgũikĩria mahiga, ũrwo nĩ hinya, ũingate arekio Ngai arĩa ũtũmagĩrwo, ũthiĩ kaburi-inĩ wĩ mwĩhia, ũkue matukũ maku matakinyĩte. Tigana na ũrimũ ũcio. Makwarĩrĩria kaĩ ciebandĩka, warumwo kaĩ ciebandĩka, waigĩrĩrwo kĩgenyo, werwo maũndũ matarĩ kĩguni. Ĩnĩ mũrona pastor ũcio ona ndendaga ndeheticio kanitha, ndakenaga ngĩrehera ndungata ya Ngai maĩ. Ũracario mahiga ma kũhũra wĩra wa Ngai.
ni wewe kou ndiraga gukena ni kuhota kurehe mai mau urehaga ndiraga gukena indo iria wathagwo ni Ngai utungata ucio tungataga ni nguhota nie ndingihota totwetwo mwiri wa Kristo nie nyanirire nawe urehe kiria urathwo na kiria ngieke uria arathwo kuringana na arekio uria maigana rekei tutige kuhura wira wa Ngai nduhota kugiana na Ngai tondu we ni wogutigwo na nguraro. Hallelujah. Mandiko makoiga atiriri uthingu niguo wendete naguo uremi ukauthura. Haya ni twerwo horo wa haha 8 kirika ati naguo muthegi uria uthamanakagira naguo ni muthegi uri ugerereri. Hallelujah. Jesu Kristo muthegi wake auneanite thiini wa kanitha na muthegi uyu ni uri ugerereri ugeciria tondu ni uhinguritwo maitho ni shaitani wone muthinjiri uri onetwo muthegi ukanjia kuonaga umuroraga kuma rwara rwa kuguru nginya rucwiri rwa mutwe ukona mahitia muthegi uri enaguo wina ugerereri tiga kuhura mucengi na hati mundu wa Ngai tiga goitanga migwe na nogonge macie thutha. Hallelujah. tiga kuhingurwo maitho moru muthegi wina ugerereri ndungihota kunina wina ugerereri munene ni Jesu Kristo uneanite na ni muthegi uyu ni uguthamakanira na ni ukuruta wira waguo. Ndungata cia Ngai tire irarikia kuorwo marori. Maandiko thiini wa Timothy matwiraga wega gitinaine giki Jesu ni oya aria mari yake na ni orete andu ake rori na arathie na mbere akioraga andu ake rori. Ithabu ria muhiki wa Kristo ririkia gukinyanira 144. Hallelujah. Urenda muthegi uyu wage kuruta wira waguo we ni uguka kuora andu a Ngai rori tiga tondu ndwihota. Garurukira Ngai uhingure njira araika atumwo moke marute wira thiini waku tuthie na mbere na wira wa Ngai tuhunjie Jesu Kristo ariwe mutwe wa kanitha. Maandiko makoiga atiriri uthingu niguo wendete muraini wa kenda naguo uremi ukauthura ni undu ucio Ngai uria waku ni agoitereirie maguta ma gikeno gukira aria athirito yaku ni haku we uraigua niwe muitererie maguta. Hallelujah. Agagoitereria nginya ma gikeno gukira aria athirito yaku. Thirito iyo utwaranaga nayo ya gutoroheanaga oru nigetha umomore kanitha tamaka ndungihota kumomora kanitha wena muthegi wena ugerereri. Jesu niwe mutwe wa kanitha. Maandiko makaigana ningiri we mwathani okiambiriria ni warire gitina giathe ona rio iguru ri no wira wa moko maku icio no guthira igathira no we ni guikara ugaikara oho nacio ciothe ni gukura igakura itambuthuke ota nguo ugacikunja ota uria itonyo rikunjagwo nacio igaruruke ota nguo indi weri nowe uria we nayo miaka yaku ndigatura. Hallelujah. Miaka yaku ndiri hindi gutura no araika ri ni uriku wao anera onari ati ikarathi guoko-ini gwakwa kwa urio nginya ngatuma tho ciaku ituike gaturwa ka makinya maku. Kiu ni kiuria kirorio na ithuĩ tugacokia tondu ni tuthomete maandiko na tugathomerwo gutire ona umwe. Hallelujah. Verse 14. Githio acio othe tio maroho maria matungatanagira magatumwo mateithanagie niguo andu monage uteithio o aria makirie kugaya igai ria kuhonokania. Hallelujah.
Ketuthome ringi verse 14. Githe acio othe tio maroho maria matungatanagira. Hallelujah. Magatumwo mateithanagie. Amen. Neguo andu monage uteithio. Hallelujah. O aria makirie kugaya igai ria kuhonokania. Hallelujah. Kogwetekera acio matumagwo matuike uteithio mateithanagie nigetha wegere na igai ria kuhonokanio. Hallelujah. Ndungata cia Ngai ya murathime muno makiria negwetekera guthikiriria kiugo giake. Hallelujah. Na nituguthie na mbere na mahoya, na tugithie na mbere na mahoya twe na ndungata cia Ngai thiini wa nyumba ya Ngai. Koguo tukuheana tukahoya na tuheane aria angi mieke aria makinyire tene gutire mundu utekunyita itemi tondu ithuothe twe wira-ini wa Baba. Koguo wona mundu ahoya hake arikia akeherera mundu ungi nigetha tuthie na mbere. Ngai amurathime na mwike maundu mega na mautugi. Hallelujah. Tuthie na mbere. Kaitwa tuatikina tuhoe. Baba mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tuoka mbere yaku rucini rwa umuthi Ngai. Ithe witu tukiambararia ritwa riaku itheru. Gutire Ngai ungi uhana tawe Baba. Ni wega Baba ni tondu ni uraranitie na ithuĩ utuku ucio urikitie kuhituka. Ngai witu watumenyerera na wacoka guturingaringa mundu na rita riake Ngai. Waturehe nyumba-ini yaku theru Ngai. Ni wega Baba ni tondu ni uturingiire kiama kinene gia wa matu-ini ni turagoca ritwa riaku itheru Ngai. Ni wega Baba ni tondu ni utuhete hinya Ngai. Ni utucokeirie kiheo kia muoyo Mwathani. Amukira ngumo na ugoci Baba. Ni wega Baba ni tondu ni utugomanirie rucini ruru rwa umuthi thiini wa kigongona giki gitanitio na ritwa riaku Ngai. Tukagoca ritwa riaku Ngai ni tondu Baba ti kawaida Baba gukorwo twi haha Mwathani. Indi ni tha ciaku no tugi waku munene Jehova. Ithe witu wa matu-ini nituragucokeria ngatho Baba ni tondu Baba ni urehanite na ithuĩ kiumia giki giothe Ngai. Ithe witu ugatumenyerera Ngai. Ni tuthiete thabari Jehova Ngai. Tugathie na ngari iria ithondeketwo ni moko ma andu Mwathani. Ngai witu ugatugitira Baba. Ni tondu Baba ni turona mitino irekika o muthenya Baba. Indi Ngai witu wa matu-ini ni utumenyereire Mwathani. Amukira ngumo na ugoci wi kigongona-ini githeru kia matu-ini. Ithe witu wa matu-ini ndagwita rucini ruru rwa umuthi Baba. Ithe witu wa matu-ini ngithaithanirira kigongona giki gia Theophilus Church Mwathani. Jehova Ngai ndagikaba na thakame ya gaturume. Ithe witu wa matu-ini ririkana uyu ni wira waku Mwathani. Giki ni kigongona giaku wamurite Jehova. Ndakineana moko-ini maku Mwathani. Ndakiamurania na uru wothe Jehova Ngai. Ari othe Jehova Ngai mangikorwo makiorota kigongona giki Ngai. Ungiro makania Jehova. Ithe witu itu riothe ria uru Ngai ringikorwo rirugamitio iguru ria wira waku Ngai. Ithe witu urotwika wa kurirugamia Mwathani. Ngai witu wa matu-ini ndaneana ndungata yaku Bishop Githire Mwathani. Jehova Ngai twika wa kumumenyagirira Mwathani. Ndamukaba na thakame ya gaturume Mwathani. Twikaga riumagariro riake ona ihundukiro riake Jehova. Ngai witu na Pastor Lucy Mwathani. Sothereria wira munene Ngai witu mwihokeire thiini wa kigongona giki Ngai. Sothereria Ngai witu wa matu-ini kwirutira kunene Mwathani. Ungiro murathimaga mahinda mothe Ngai. Ungiro muonekanagira muthamaki mwega. Ungiro mukinyagiria meririria ma ngoro yake Jehova. Ngai witu ona ari othe matungataga thiini wa kigongona giki Ngai. Ithe witu ona utwika wa kumuonekanira Baba. Ngai witu wa matu-ini gwi ciana Ngai witu ikoragwo kigongona-ini giki Mwathani. Jehova Ngai ndacineana moko-ini maku Ngai. Ni marutaga wira munene merutĩire Mwathani. Marutaga wira utuku na muthenya Baba. Ni tondu twanoka utuku tukamakora. Twanoka muthenya tukamakora Jehova. Ngai witu wa matu-ini we niwe muheani wa mucara Mwathani.
Ngai witå reke å guo marutaga wä ra matekånoga baba rä ithe witå wa matu-inä må cara nä we å komahe Ngai ithe witå wa matu-inä monekanä ra no mahingagä rie merirä ria ma ngoro ciao baba rathima athuri na atumia Ngai arä othe Ngai witå wa matu-inä maingä raga na må rango å yå baba ona irä tu na anake ona ciana nyinyi baba ithe witå rotuä ka wa kå marathima Jehova Ngai witå ndingä riganä rwo nä arä othe mekå ingä ria magå rå mao thä inä wa kä gongona gä kä baba ithe witå ambä rä ria kå marahå ra harä a må ndå arä baba arä a Ngai witå aremerere Ngai witå tuä ka wa kå marahå ra arä a Ngai witå morä two nä hinya tuä ka wa kå mahe hinya baba Ngai witå wa matu-inä kä marehe Ngai nä ndametia kuma kona inya irä ciumaga rå huho baba na nä getha kä rä a gä othe å kå rekereria må thenya wa å må thä baba rä matuä kä a kå gaya Ngai ithe witå ririkana ona arä othe arwaru Ngai arä othe me mathibitarä ona arä a me må ciä Jehova ithe witå wa matu-inä tuä ka wa gå tå ma å honio Ngai tambå rå kia guoko gwaku gwatha Ngai mahutie Ngai witå na nä getha å tuä ke wa kå mahonia baba kå rä angä Ngai witå mohetwo nä maå ndå ma thä Jehova Ngai witå matakå ranaga må thenya å yå wamå rä te Jehova nä å rä a mohetwo meciria Ngai makanyitwo mä gwate nä caitani Ngai ona å tuä ka wa kå mohora mwathani tuä ka wa kå mohora Jehova marehe nyå mba-inä yaku Ngai nä tondå nä ciana ciaku Ngai nä kå yå maiyä two meciria nä caitani Ngai itä kä ra kå mohora na kå macokia wega-inä waku Ngai ithe witå wa matu-inä tå tingä riganä rwo na arä a mohetwo korokoro mwathani kå rä mohetwo nä maå ndå moä Ngai angä mohetwo nä maå ndå matoä baba na tondå we nä we å ciraga cira na kä hoto Ngai rä tuithania macira macio na kä hoto Jehova nina macira macio Ngai na nä getha å tuä ke wa kå garå ra ngoro ciao na meciria mao mwathani na nä getha mangä tuä ka gå gå cokerera Jehova ithe witå wa matu-inä nä ndagä gwä ta Jehova rå cinä rå rå rwa å må thä Ngai witå nä twambararia rä twa rä aku nä å ndå wa ndå mä rä rio warekereria Ngai reke tuä ke kä guni thä inä wa ngoro citå na meciria maitå mwathani Ngai witå ona marä a mangä å gå thiä å kä ragwo baba rä Ngai witå wa matu-inä reke twario marä a mothe moimanä te na kwenda gwaku Ngai na nä wega-inä waku na wa må rå guo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho nä twoka ciaku twinyihitie ta ndungata cia må hä rä ga wa Sara Ngai ithe witå wa matu-inä nä kwambararia tå rambararia rä twa rä aku tondå we nowe wiki må therå we nowe wiki wagä rä ire Ngai ithe witå wa matu-inä thengio Ngai nä gå twarahå ra rå cinä rwa å må thä mwathani witå mwä hokeku watå ingä ria na hingo-inä ciaku Ngai tå gä gå cokagä ria ngatho Jehova twambararia rä twa rä aku Ngai twakwĩra wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai ithe witũ wa matu-inĩ o ta ũrĩa ũragocwo kũu mũciĩ wa matu-inĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ athuri arĩa 24 Ngai na ciũmbe 4 iria cirĩ muoyo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona araika aku ngiri na ngiri Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩguo mwathani twarahũkire gũkwambararia na gũkwĩra nĩ wega na kũinamia mothiũ maitũ na ngoro citũ kũgwa nja-inĩ ciaku tũgĩkwĩraga wĩ mũtheru mwathani amukira ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Ngai tũrakwambararia na tũgakwĩra nĩ wega Jehova Kristo Ngai mwega nĩ ũndũ mwathani wa gũtũrehe mbere-inĩ ciaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkwĩre wĩ mwĩhokeku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkwĩre tũkwambararie na tũkwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mwathani Ngai ithuĩ tũrĩ ta ngombo ciaku cia mũhĩrĩga wa Sara mwathani rĩ nĩ twakwambararia Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twauga we nowe wiki wagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ we nowe wiki wagĩrĩire thĩinĩ wa ngoro citũ mũthamaki mwega kĩamũkĩre ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Ngai thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtuohera mawaganu maitũ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtuohera mehia maitũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtweherania na mĩtandiũko yakwa ngoma Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũrĩ ta ngombo cia mũhĩrĩga wa Sara Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tuonagwo ta tũtangĩkũgocithia Ngai ithe witũ wa matu-inĩ no tũrambararia rĩtwa rĩaku tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ ũtwĩthurĩire mũthenya wa ũmũthĩ tũkũhunjio na kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe cia mũhuro ũyũ wa riũa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Ngai mwathani Ngai ithuĩ tũĩ Ngai ũmwe tu we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa
kou iguru muno Ngai theitu amatu-ine Jehova nowe turagatha na nowe turambararia mwathani itu amatu-ine amukira ngumo na ugoci Ngai theitu amatu-ine Ngai icio ingi ciothe ciumbitwo na moko mandu ciothe ni igwete na ikaharagana Ngai theitu amatu-ine Ngai cia Bari Ngai cia Dagoni Jehova ona cia Ashera Ngai theitu amatu-ine icio ni igwete na ikaunĩkanga Ngai theitu amatu-ine ugagitigara uri owe Ngai wa kuhoywo na wa kwambarario muthamaki mwega thengio Ngai ni twakwira ni wega amukira ngumo na ugoci ni ciaku mwathani ni turagucokeria ngatho mwathani itu amatu-ine tureta ndungata cia muhiriga wa Sara rucini ruru rwega Ngai ni undu wa guturehe nyumba-ini yaku mwathani tugucokerie ngatho Ngai theitu amatu-ine ni undu wa gutuhonokeria ciana citu Ngai theitu amatu-ine mwathani mwaka uyu wothe Jehova Ngai theitu amatu-ine makoretwo magiukira tene Ngai theitu amatu-ine magithie na cukuru amwe mahuthiraga ngari na aria angi mathiaga maguru Ngai theitu amatu-ine ng'endo ndaihu na cia gukuhi Ngai na ndutumite mone uru mwathani ndutumite makuo ona ni mai ma kiguo Ngai theitu amatu-ine ni twakwira ni wega na ni twambararia ritwa riaku Ngai niwe wikite ciana citu wega we ni wamamenyereire mari mathukuru-ine ona aria marari mathukuru ma boarding Ngai theitu amatu-ine we ni wokoretwo kimamenyerera Ngai theitu amatu-ine ukamaiharaniria na attack cia mithemba yothe mwathani ni twakumia ritwa riaku na ni twakwira ni wagiriire Ngai mwathani tutingiriganirwo ona ni ciana iria cia form 4 iria cirathie na mbere na wika kigeranio Ngai twamaiga guoko-ini gwaku Ngai twatheria meciria mao na thakame ya murugo Jesu Kristo Ngai tuga magithie na mbere na wika kigeranio giaku kigeranio kiao Ngai theitu amatu-ine utuika wa kumaririkana no maririkania kiria giothe mana thoma Ngai theitu amatu-ine we muwewe muhokeku Ngai theitu amatu-ine turakwambararia na tukakwira ni wega Ngai turi kigongona-ini giaku muthamaki mwega no wagiriire muno miturire-ini itu no wagiriire muno ona maundu-ini maitu mothe Ngai theitu amatu-ine thengio Baba thengio muthamaki mwega ciugo citu cia kanua ti njiganu Ngai theitu amatu-ine cia gugukwira ni wega cia gukwambararia Ngai theitu wa amatu-ine no amukira ngatho ciumite ngoro citu gitina Ngai theitu amatu-ine na riu mwathani rucini ruru Ngai turaririkana atumia othe mwathani Ngai atumia othe akigongona giki gia Theophilus Church Ngai theitu amatu-ine twambiriirio ni ndungata iria tuhete Ngai ya mutumia giikaro-ini giki Ngai Pastor Lucy Njoki mwathani ona ndungata iria ingi mwathani pastors aria angi utuhete kigongona-ini giki Ngai ni umoe na maritwa mao muthamaki mwega haria hothe mari Ngai theitu amatu-ine Ngai twamaneana na kuriwe mwathani itu amatu-ine Jehova magithie na mbere na gututongoria Ngai na gutuhunjiria kiugo giaku na gutuonereria uria twagiriirwo ni guikara ta ndungata ciaku cia atumia Ngai theitu amatu-ine twakuhoya uturathime Ngai theitu amatu-ine turahoya rucini rwega mwathani Ngai ota uria turutetwo kigongona-ini giaku Ngai ureke ngoro citu cikinderie hariwe Ngai ni tondu uhonokio witu mwathani umanite na kuriwe Ngai ni turutetwo kigongona-ini giki mwathani Ngai ni ndungata yaku Archbishop Githire Ngai theitu amatu-ine Jehova mwathani tutuike atumia mena ruo Ngai na ciana iria Ngai utuhete mwathani itu amatu-ine tugie na ruo ona Ngai na wira waku mwathani itu amatu-ine na niturakwihoka ati Ngai ni uguthi utuhotithitie uhoro-ini ucio Ngai theitu amatu-ine tutikwihura githuri Ngai theitu amatu-ine ni tondu nituramenya tutingihota undu ona uriku tutari nawe Ngai twenyihie muno hariwe muthamaki mwega tugikwira tuiguire tha Ngai ithe witu amatu-ine Jehova ututongorie mwathani Ngai theitu amatu-ine wira uria utuhete mwathani wa kugia na ruo na ciana iria utuhete Ngai theitu amatu-ine ona wira waku kigongona-ini Ngai theitu amatu-ine ni twakwira tuiguire tha Ngai theitu amatu-ine no tutongorie Ngai no turuirire muthamaki mwega Jehova Ngai owe oturaga muoyo Ngai theitu amatu-ine mwathani ni twi wanehokera tho Ngai theitu amatu-ine moko-ini ma atumia wananeana tho cia andu aku Ngai moko-ini ma atumia Ngai theitu amatu-ine
tukiririkana mwathani Esther ona Jairi ona Defora Ngai theitu amatu-ini Jehova wanehokera mwathani Ngai theitu amatu-ini atumia gutungata Ngai theitu amatu-ini ona henderia mwathani witu Jesu Kristo ahunjagia Ngai no ateithiriirio ni atumia Ngai theitu amatu-ini ona hindi ya tomo ona hindi ya Paulo ahunjagiria andu aku kiugo giaku Ngai no ehokeirie atumia mateithiririe thiini wa ministry cio Ngai ona muthenya wa umuthi Ngai ni utuhokeire maundu manene Ngai theitu amatu-ini magugutungatira Ngai theitu amatu-ini makweheana tutetigiirie ona ke Ngai theitu amatu-ini tugutungate Ngai ni undu wa kugocithia ritwa riaku Ngai theitu amatu-ini Jehova gituhe mwathani indo iria tubatairio nicio Ngai theitu amatu-ini Jehova uturathime na mawira maitu Ngai theitu amatu-ini utuhererie mirimo Ngai theitu amatu-ini Jehova utuhe gikeno micii-ini itu Ngai theitu amatu-ini Jehova na utweke maundu mega Ngai theitu amatu-ini Ngai nitwagucokeria ngatho na nitwakwira ni wega gutire Ngai ungi uhana tawe muthamaki mwega mwathani nitwagwita Ngai utuhotanire turi tatumia Ngai theitu amatu-ini Jehova mwathani twagucokeria ngatho ni tondu we niwe utuhereirie roho muru Ngai theitu amatu-ini ugatumenyithia ati Ngai the witu mwega irathimo iria uturathimite nacio Ngai theitu amatu-ini ni cia kugocithia ritwa riaku Ngai tukanegana na roho muru Ngai theitu amatu-ini roho uria wari na Jezebeli roho wa manipulation Ngai theitu amatu-ini ithuĩ tutiria kuguithia wira waku Ngai ithuĩ tutiria kuguithia ndungata ciaku Ngai theitu amatu-ini ithuĩ turia kunyitirira wira waku Ngai amukira ngumo na ugoci-ini ciaku Ngai turi ta atumia Ngai theitu amatu-ini twenyihetie muno Ngai theitu amatu-ini uthie na mbere na gutuhuthira Ngai theitu amatu-ini kugocithia Ngai theitu amatu-ini andu aria angi matuona Ngai theitu mwega makagoca ritwa riaku Ngai theitu amatu-ini ona athuri aitu Ngai ona ciana citu Ngai theitu amagatu-ini magatwita atumia arathime Ngai theitu amatu-ini amukira ngumo na ugoci-ini ciaku Ngai na riu mwathani ni tondu Ngai no utwihokeire mawira maingi Ngai theitu amatu-ini micii-ini itu Ngai theitu amatu-ini rimwe atumia Ngai theitu amatu-ini ni makoragwo makihanga na magitanga na maundu maingi Ngai magakorwo makihanga na magitangika toria Maritha ekire Ngai theitu amatu-ini ona agioka mbere-ini yaku Jesu Kristo gucuka mwari wa nyina Ngai theitu amatu-ini no ukimucokeria ukimwira Ngai theitu amatu-ini Jehova ati Mariamu ni athureire undu uria mwega Ngai koguo ana ithuĩ twahoya Ngai theitu amatu-ini tutigwetanga na maundu maingi Ngai tugwithurira o undu uria mwega Ngai theitu amatu-ini na ni guka nyumba-ini yaku na gugutungatira na guthikiriria kiugo giaku Ngai gitwarane hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi Ngai ona atumia aria angi ona athuri na ciana ona anake na airetu makihariria guka nyumba-ini yaku Ngai umaharirie no mahe tha cia rugendo Ngai theitu amatu-ini uharirie ngoro citu na mĩĩrĩ itu na meciria-ini maitu muthenya uyu wothe Ngai tugiuka guthikiriria kiugo giaku nyumba-ini yaku na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twakuhoya na twagucokeria ngatho amen amen Kristo nituka maguru-ini maku o ringi muthamaki mwega Ngai nituratia ritwa riaku kigongona kiama ona tugatambura hinya waku Jehova Ngai wi mwihokeku mahinda-ini me mothe muthamaki wa thamaki othe Ngai ni wega nitwagutia rucini ruru rwa umuthi Ngai ni tondu ni watwihokera muoyo muthamaki mwega Ngai ni watwihokera uhoti muthamaki wa thamaki othe Jehova Ngai ni watwihokera mihumu kigongona kiama titheru wi mwihokeku muthamaki mwega titheru wi munene kigongona kiama na ugi witu no hoti witu tutingihota kwiyukiria muthamaki mwega Ngai kigongona kiama niguo gwaku kwahuthika muthamaki mwega Jehova Ngai gutuma muthamaki mwega tuigue kiugo giaku Jehova Ngai ona gutuma tukorwo turugamite kigongona-ini giaku muthenya wa umuthi Ngai muthenya wa umuthi ndoka maguru-ini maku muthamaki mwega
ngigutia muthamaki mwega ni tondu wa eroreri aitu muthamaki mwega Ngai ngikwambararia muthamaki mwega ni ari othe maigua kiugo giaku muthamaki mwega Ngai me mĩciĩ-inĩ yao muthamaki mwega ona kana me ngari-inĩ ona kana me hoteli-inĩ muthamaki mwega Ngai kiugo giaku muthamaki mwega nikio hinya waku muthamaki mwega Jehova Ngai gikoragwo gikuite hinya waku niguo watwira muthamaki mwega Ngai na nikio gikoragwo kinyitiriire indo ciothe na maundu mothe Jehova Ngai ni twagutia ni tondu wi mwihokeku Jehova Ngai muthenya wa umuthi kigongona kiama aroreria itware ni twime na mafataro muthamaki mwega o mundu muthamaki mwega kuri na undu uria eririirie muthamaki mwega kana arakwihokera Jehova Ngai mafataro mau nimo turaneana twi hamwe muthamaki mwega Jehova Ngai tukimaneana kigongona-ini giaku ithuĩ twihokeire gukinya kuo muthamaki mwega itikira kuririkana o mundu muthamaki wa thamaki othe Jehova Ngai wothe uratwirorera muthamaki mwega hinyiririkite muthamaki wa thamaki othe Ngai wothe muthamaki mwega utaraigua wega mwiri-ini wake Jehova Ngai itikira hinya waku muthamaki mwega no hoti waku ukumakinyire muthamaki mwega mehererie mathina mothe maguturwo ni mutwe muthamaki mwega mehererie mathina mothe magukorwo na thina wa nda Jehova Ngai aria maraturwo ni maguru muthamaki wa thamaki othe Ngai twikigongona-ini giaku muthamaki wa thamaki othe Jehova Ngai twameterio honio ni tondu we niwe uheanaga honio muthamaki mwega na thiini wa kigongona giaku ni gukoragwo na hinya no hoti Jehova Ngai aria mahinyiriirio ni kansa muthamaki wa thamaki othe Ngai twameterio honokio waku muthamaki mwega no honania waku Ngai twi thiini wa kigongona giaku kiria kiihuritwo ni hinya waku no hoti waku Ngai twanona ingi makihona kansa muthamaki mwega kigongona-ini giki Ngai twanona ingi mokite muthamaki mwega magithiana miti muthamaki mwega Ngai no kamahonia kigongona kiama twanona angi mokite mahinyiririkite muthamaki mwega na ironda gutiri undu muthamaki mwega muritu muno kuri we Jehova Ngai ari othe marwarite ironda muthamaki mwega Jehova Ngai twanona ukimhonania ironda nene muthamaki mwega thiini wa kigongona giki muthenya wa umuthi twamatherithia twi mbere yaku twi kigongona-ini giaku Ngai ni tondu we wi Ngai uria uturaga muoyo Ngai itikira kutheria irungo ciothe ci thiini wa miri yao Jehova Ngai ni tondu we niwe ugathikanagia mahindi na thakame na nyama Jehova Ngai haria hothe hena ruo muthamaki wa thamaki thiini wa ciiga ciao twario honio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twi kigongona-ini giaku muthamaki wa thamaki twatherithia riothe arwaru muthamaki wa thamaki twaria thakame ya Jesu Kristo iria yohoraga iria yunangaga icoki ciothe ta uria muthamaki mwega uturaga muoyo itikira muthamaki mwega kumakinyirio honio waku no hotani waku Ngai ni twetereire kuigua ingi aria me mathibitari-ini makiuga ni mahonete Ngai aria maremetwo ni gukira muthamaki wa thamaki ni twameteria hinya wa gukira na guikara thi Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia ni tondu wa kuhonia andu aku ni twakwambararia ni tondu wa kumokeria ni twakunenehia ni tondu ni ukumia ironda ciothe muthamaki mwega ni tondu ni ugwika wega muthamaki ni twagutia ni gutwihokera muthenya wa umuthi turekererie hinya waku no hoti waku muthamaki ni wega ni tondu wa gututumira muthamaki wa thamaki we wihuritwo ni hinya no hoti muthamaki
niwe uratwarĩirie wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova ũratwĩra tũthaithanĩrĩre ciana citũ mũthamaki tũrĩ ta atumia Ngai muthenya wa ũmũthĩ tuoka magũrũ-inĩ maku Jehova nĩ tondũ niwe mũthamaki mwega watwĩtĩkĩririe na ũgĩtũhe hinya wa gũciara mũthamaki torĩ ũtũraga muoyo Ngai wa ngai ciothe ũkoragwo ũmbĩte mũtumia mũndũ wa magegania Jehova niwe mũthamaki mwega wĩtĩkĩraga ciana cikare nda-inĩ citũ Ngai mĩeri 9 mũthamaki mwega ya gũgiĩka mũthamaki wa thamaki othe Ngai kĩgongona kĩa mona mũthenya wa gũciara mũthamaki wa thamaki wanakorwo na ithuĩ mũthamaki wa thamaki othe Ngai wanaikara na ithuĩ nginya ndagĩka ya mũico mũthamaki mwega ũgĩtwĩhokera ciana cia anake na ciana cia airĩtu ndwetĩkĩrire ciana icio ikue hĩndĩ ĩyo mũthamaki kĩgongona kĩama nĩtwagũtĩo na nĩtwakũnenehia nĩ tondũ wa ciana cia anake ona airĩtu iria twĩciarĩire kĩgongona kĩama torĩ ũtũraga muoyo Ngai wa ngai ciothe twaria ũgitĩri waku igũrũ rĩa ciana cia tũhĩ twaria ũgitĩri waku igũrũ rĩa ciana cia tũirĩtu twetangatha aya matikũra mũthamaki aya matikũrutwo magongona mũthamaki aya mũthamaki matigũtuo tũhũ mũthamaki mwega arĩa magekaga na arĩa maninaga mũthamaki mwega twahitha ciana citũ kĩgongona kĩama twaregana na ũru wothe mũthamaki twaregana na ciugo ciothe mũthamaki iria ininaga na iria ihukithagia na iria ituaga tũhũ mũthamaki mwega ciana citũ nĩ igũkinyanĩra Ngai ciana citũ nĩ ikũrũgama ũguo nĩguo twoiga twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki mwega twarekereria mũhotani mũthamaki wa thamaki igũrũ rĩa ciana citũ mũthamaki mwega tondũ ũkĩũmba mũndũ warĩ na mũbango Jehova ũkĩheana ciana ici warĩ na mũbango Ngai mũbango waku kuma ũkĩambĩrĩria Jehova nĩguo twetie igũrũ rĩa ciana ici Ngai kĩgongona kĩamana na nĩ tondũ wa mwaka tũrorete wa 2026 twarega ciana gũitangwo thakame Ngai twarega mũthamaki wa thamaki kwĩonera thakame gĩtherera rĩngĩ Ngai twaregana na magongona mothe mohoi wa mĩhianano arĩa othe mũthamaki mwega manyitanagĩra nĩgetha mende kũnina ciana twamakanie twĩ mbere yaku na twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ithuĩ tũhete hinya wa gũciara mũthamaki mwega twamakanie twĩ mbere yaku mũthamaki mwega na twatangatha ciana citũ nĩ igũtũra na twatangatha gũtirĩ na ũitangi wa thakame tũkwenda kuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa ngai ciothe ũigitĩra ciana citũ igĩthiĩ na igĩcoka magitĩre hĩndĩ ĩno mĩthemba ya kũhinga cukuru Ngai ũigitĩra ciana ici kumana na mĩtino ya mĩaki Ngai magitĩra kumana mĩtino ya kũgwa rũĩ-inĩ Ngai na maĩ-inĩ Ngai magitĩra no marũgamie nĩ tondũ wĩ Ngai marũgamie kĩgongona kĩama magitĩra mũthamaki matikagwe na ngari Ngai ona matigakinywo nĩ ngari me barabara-inĩ magĩthaka magitĩra Ngai wa ngai ciothe marũgamie ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova Ngai na tũngĩkona Januari magĩkĩra uniform rĩngĩ macoke cukuru ũgocina gĩtĩo nĩ ciaku we wĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa we wĩ mwĩhokeku nĩ twakwambararia mũno we wĩ Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci mũthamaki wĩ mwĩhokeku mũno mahinda-inĩ me mothe mũthenya wa ũmũthĩ tindania na ithuĩ Ngai ĩtĩkĩra gũtwĩhokera ũnene waku Ngai ĩtĩkĩra gũtwĩhokera mũgambo waku Ngai ĩtĩkĩra mũthamaki mwega kwamũkĩra magongona maitũ kĩgongona kĩama Ngai rekereria ũhoti waku na roho waku mũtheru igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku na igũrũ rĩa ndungata ciaku
kigongona gikuinwo kigongoco gikuinwo thiini wa kigongona itikira gigukinyirira ta manukato Jehova thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia muthamaki mwega ni wega ni tondu wa presence yaku ni wega ni tondu wa hoti waku Ngai amukira goci na gitio na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya na twetikia amen amen amen. Amukira ngumo na goci ni undu wa tha ciaku Ngai twagutia muno kigongona kia matu-ini turi mbere yaku Jehova wa matu-ini tugiguthaitha rucini ruru rwa umuthi itikira gucemania na mabatara ma ngoro ici Ngai ni tondu ni mathaithana Jehova turugometie kigongona-ini giaku Jehova tugikwambararia rucini ruru Ngai amukira ngumo na goci muthamaki munene ni kigongona giaku Jehova turambararia na iguru tukiambararitie na kuri we muthamaki wa thamaki giki Jehova wa matu-ini utwihokeire Ngai witu ugatuhe kigongona mwathani handu ha guguthathayagiria Ngai witu ni kwagaga ngoro citu ciagagite kigongona kiama no ni tha watuiguiriire ugitunyita na ugitwerekeria kigongona-ini giaku Ngai ndambararia ritwa riaku kigongona kia matu-ini amukira hinya na hoti waku Ngai witu kigongona giki Jehova kiri moko-ini maku Ngai twahoya Ngai wakwa na mwathani wakwa iyuriririe mithitho ya kigongona giaku Ngai hinya waku niguo turabatara kigongona-ini giaku Ngai roerera wira waku Jehova roerera kigongona giki Ngai kigongona giki mwathani ni kiri na hohonio Jehova kigongona giki Ngai witu ni kiri na kuohora na muthamaki twanoka tutitikanĩtie Jehova tukainuka twaũrĩtwo mĩrigo twanoka tũrĩ arwaru Jehova tukainuka tũrĩ ahonu ĩtĩkĩra Ngai wakwa kũrũĩrĩra wĩra waku Jehova kigongona-inĩ gĩkĩ Ngai no kuo ngoro citũ cioneire mwĩgitio Jehova no kuo kigongona gĩkĩ Ngai witũ tũhoneire Baba ti ũrĩa twagĩrĩire mwathani ona kũu nja Jehova kũrĩ ona andũ aingĩ mwathani maramathia kũrĩa mangĩgũthaithĩra Jehova twagũthaitha kigongona kia matu-ini kũrĩ ngoro iragaga kũrĩa nja mwathani igĩethagwo gũgũthaithĩra Ngai witũ nĩ ngoro ici tũretia kigongona-inĩ gĩaku Ngai ĩtĩkĩra mwathani kũmakinyĩrĩria rĩera rĩaku Ngai na githĩ tiwe mwene rĩera rĩrĩ Jehova oria watukinyĩrĩirie Ngai witũ rĩ ũgĩtũma twĩigue na twĩtaũkwo Jehova nĩtwĩtia twetie rĩtũ andũ aya Ngai guoko-inĩ gwaku ngoro ici ciĩ kũrĩa nja mwathani kũrĩ na ndungata ciaku Jehova kũrĩ na anabii aku mwathani morĩire nduma-inĩ ĩno kigongona kĩama nĩo ndetia nyũmba-inĩ yaku Jehova reke moke marute wĩra ũrĩa ũmetĩire Ngai mohore cioho-inĩ ici mohetwo Jehova gũkũ morĩire waganu-inĩ Ngai ti kwenda kwao Jehova mahoya Ngai witũ reke metaũkwo na nĩgetha moke marute wĩra ũrĩa ũmetĩire Ngai nĩ kũrĩ ngoro iria irabatarania Jehova wako ikomete kũrĩa waganu-inĩ ikomete njohi-inĩ Jehova no tha ciaku nĩ ikũmakinyĩrĩra Jehova ĩtĩkĩra ikũmaruta kũrĩa Ngai witũ wĩra ũrĩa ũmetĩire Baba nĩ ũrameterera Ngai nĩgetha makinyie ndũmĩrĩri yaku kũrĩa ũrenda Jehova twagũthaitha kigongona kia matu-ini ririkana tu aciari aya muthamaki mwega kigongona kia matu-ini nĩ kũhera ndĩrahera mawĩhia na mawaganu ma aciari Jehova kwaya gũkorwo nĩ ithuĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Jehova ũkerekerie mũthiro kũrĩ ciana citũ kigongona kia mana kia matu-ini
tuiguire tha ta aciari no turekere Jehova nĩ twahera kĩgongona kĩama nĩ twahera waganu witũ Jehova igua tha ndũgatũninĩre ciana citũ Ngai mawĩgĩa na mawaganu maitũ rĩ Jehova reke matigatuĩke ma gũtũcirithia Ngai witũ reke wega waku ũtũigane Jehova reke wega waku ũigane ciana citũ mahinda-inĩ mothe Ngai witũ ciana citũ rĩrĩa irĩ kũrĩa nja Baba icemanagia na mogwati maingĩ Ngai mwana ũyũ ona angĩũka gũgũtarĩria Jehova ta mũciari tũtihiũhaga kũmathikĩrĩria Ngai tũhiũhaga kũmatuĩra cira Mwathani tũteithie Jehova kũgĩa gĩikaro na ciana citũ tũteithie kũmathikĩrĩria Jehova tũteithie kũthikĩrĩria ciana ici Ngai na nĩgetha tũgĩe na gĩikaro nao Jehova tũtuĩke agũthiĩ njĩra ĩmwe Ngai ndagũthaitha mũthamaki mwega iguĩra ciana citũ tha Jehova mahinda-inĩ marĩa marĩ mawĩra-inĩ mao arĩa marĩ mathukuru-inĩ Ngai witũ twahoya ũgitĩri waku ũromakinyĩrĩra twaria thakame ya Jesu Kristo kũrĩ ciana citũ ciana cia anake na cia airĩtu ona ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu Jehova rĩ arĩ moko-inĩ maku Ngai nĩ wega Baba nĩ tondũ nĩ kĩheo watũheire na rĩrĩa watwĩhokera kĩheo Jehova wĩra witũ nĩ gũtungata ta aciari Mwathani tũteithie kũmatungata Jehova tũhe kĩrĩa kĩrabatarania Mwathani na nĩgetha mwana ũyũ ona angĩkũũria ta mũciari awa ndagatuĩke wa gũthiĩ na kũhunja gwetha Jehova nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga nĩ gũtũgũthaitha Ngai witũ tũragũthaitha Baba rũcinĩ rũrũ ndũkarekererie ciana citũ Ngai ndũgetĩkĩre Mwathani morĩre mũthiro-inĩ Jehova ona arĩa mataiguaga aciari Jehova othe nĩwe ũtũhete Mwathani na tũtiĩmate Jehova wa matu-inĩ hĩndĩ nĩ kũmahitha tũramahitha harĩ we Ngai guoko-inĩ gwaku Jehova nĩ kũrĩ na ũgitĩri wao guoko-inĩ gwaku Jehova nĩ kũrĩ na kĩrĩa marerirĩria Ngai wamakumba corera guoko gwaku Jehova ũhotani waku nĩ ũkuoneka kĩgongona kĩama ũhotani waku nĩ ũkuoneka Jehova wa matu-inĩ nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thengio Jehova nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩrĩrĩ Ngai kũgerera maandĩko marĩa twathomerwo Jehova atĩ nĩ tũrĩ na ihinda rĩa kwĩrira mawĩhia maitũ Ngai nĩ wega Baba nĩ gũtũririkanagia maya hĩndĩ ciothe Ngai ũteithie Jehova rĩrĩa twĩ rũgendo-inĩ rũrũ Ngai nĩ rũrĩ na thũ nyingĩ Baba no nĩ ndĩ twehoka hinya waku Ngai nĩ tũrĩtwaranagia ndagũtĩĩa mũno Mwathani na ndagũkumia mũno neana ndungata na ngombo ya wĩra waku guoko-inĩ gwaku Baba Bishop John Gĩthirĩ Mwathani ĩtĩkĩra kũmũgitĩra mũthamaki mwega ĩtĩkĩra gũtwarana nake kĩgongona kĩa matu-inĩ ngoro ĩno yake Baba ndamĩambararia na kũrĩ we Jehova mũrũĩrĩre Ngai wakwa mũgitagĩre hĩndĩ ciothe wawa mũthingu nĩ mũrigo waigĩrĩire ciande-inĩ ciake Jehova wakũrĩragĩra na gũtungatagĩra ngoro ici Mwathani ũkĩmũhũthĩra Jehova ndagũthaitha kĩgongona kĩama ndũkanareke wĩra ũyũ mũritũhĩre Jehova mũhũthagĩrie kĩgongona kĩa matu-inĩ no tũmũritũhĩre Jehova no ndũkanareke Baba mũkinyĩrĩre ĩtĩkĩra Ngai wakwa gũkenia ngoro ĩno Ngai hĩrĩa ciothe Mwathani thĩ yahana ta ya mũhutatĩra gĩkeno nĩ atĩ Jehova ndũrĩ wa mũhutatĩra ũtũrĩte ũrũgamĩte nake Jehova gĩkirĩrĩrie Ngai wakwa kũmũrũagĩrĩra Baba ũyũ nĩ wĩra wa moko maku Ngai na we nĩwe mwambĩrĩria thĩinĩ wa ngoro ĩno yake Ngai ona tũngĩnyitana moko tũtingĩhota kũũnina Baba no nĩ tũranyitana moko tũgĩtie hinya waku igũrũ rĩake Jehova twetie ũhotani mũnene kĩgongona kĩa matu-inĩ mĩthithũ ya ngoro yake Jehova ndahoya ũromũihũrĩrĩria Ngai witũ ihũrĩrĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ hinya ũyũ nĩ tũraũbatara Ngai wakwa ngoro ici mũthamaki mwega ciũrĩte Ngai witũ
nĩ irabatara mũgambo ũrĩa ũrarekereria kũhetũkĩra ndungata yaku Jehova. Nĩkĩo tũramwĩtĩria hinya waku Ngai, tũkamwĩtĩria ũhotani waku Jehova. Kĩrĩa riragĩria mũthamaki mwega-rĩ, kĩrĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Wakumbacũra rũhĩ rwaku Jehova, nĩ kũrĩ na hinya na ũhotani mũnene Ngai. Ũcio noguo tũrahoya igũrũ rĩ ndungata yaku Mwathani. Ona arĩa angĩ mũthĩnjĩri mwega marĩ rungu rwake Jehova, nĩ tũrĩ na Pastor Lucy Jehova wa matu-inĩ. Ona arĩa angĩ marĩ kuo Ngai wa matu-inĩ, twametĩria hinya waku. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ndahoya ũhotani waku Ngai. Rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ waku mũthamaki-rĩ, reke magũtungatĩre ta ũrĩa ũmathĩte Jehova. Eheria ũmũndũ thĩinĩ wao Ngai witũ. Eheria maũndũ mothe mamuku thĩinĩ wao Jehova. Reke hinya waku na ũhoti waku wonekane mũthamaki. Nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Ti ũndũ wa kawaida Mwathani kwĩhokera ngoro ici mũndũ ũmwe Jehova, no nĩ hinya na ũhotani waku Ngai wĩkĩrĩte thĩinĩ wao Baba. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, tũteithie ta cirika Jehova gũtĩa ngoro ici na kũmehokera Ngai witũ. Nĩ tondũ gĩtĩo kĩngĩaga Baba nĩ twaharagana Jehova. Reke tũtuĩke gũtĩa maguta maku Ngai, na nĩgetha matũrũagĩrĩre na magatũhotanagĩra Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo ndaria ũhotani waku Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Nĩ ndagũcokeria ngatho ndĩ mbere yaku ndĩnyihĩtie mũno, ngĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ma muthenya wa umuthi kiroko giki Ngai witũ gĩtarĩ iriga harĩ we. Thengio mũthĩnjĩri mũnene nĩ tondũ Ngai witũ mũtumia nĩwe ũrarokire kaburi-inĩ tene, arakora Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ ariũkĩte. Ngai kĩgongona kĩama nĩwe ũrateng'erire gwĩta atũmwo, aramera ũkai muone atĩ ndarĩ ho. Kĩgongona kĩama na kĩgongona gĩa ũthingu nĩkĩo nĩ ũratuoneire kamwe kega kũrokaga kĩroko o mũthenya wa Sunday gũka gũkwĩra nĩ wega. Tũrakwĩra nĩ wega ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai Baba tũragũthaithaga nĩmo. Igũrũ rĩa monthly prayer mweri 7 wa 11. Thengio mũthĩnjĩri mũnene tondũ nĩ tũrakuonire na njĩra nene. Kĩgongona kĩama na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Thengio nĩ tondũ Ngai witũ tũmenyithagia marĩa marĩ igũrũ, ũtũmenyithagia marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩkĩo Ngai Baba tũkire mũthenya wa ũmũthĩ gũkwĩra nĩ wega. Amũkĩra ngatho, amũkĩra ũgoci. Ngai kĩgongona kĩama ndũnatũhitha ndundu. Ũratumenyithirie maũndũ marĩa marĩ kuo mwaka wa 2026. Ũrĩa ũratwĩra mũthĩnjĩri mũnene, ũratwĩra tũikare twĩiguĩte. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, ithuĩ ta atumia tũtigaikare ta atumia arĩa matarĩ mbuguĩro, tũtigaikare ta atumia aya marakararia na aya mataraigua. Ngai Baba twĩnyihĩtie mũno nĩ tondũ nĩ twathĩkĩire mũgambo waku. Twĩnyihĩirie mũno mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ tondũ nĩ ũratwĩrire ti kwega. Ngai wakwa no ũratwĩra tũikare ndu-inĩ, na wona twaikara ndu-inĩ nĩ ũgũtũhotanĩra. Atĩ nĩ kũrĩra na gũcakaya na kĩgi Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na ndanakirio tondũ itirĩ ho. Ngai Baba ndũkareke tũkinye hau mũthĩnjĩri mũnene. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, twarũgarũgama ithenya igũrũ rĩa ciana citũ. Ngai wakwa na mũthĩnjĩri mũnene, we ũĩ hitho-inĩ. Ngai wakwa ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩritũ, na twatwĩra tũtigakome, tũikare mahinda mothe twĩiguĩte nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Ngai, we nĩwe wawonirio kĩanjĩrĩria-inĩ na harĩa ũkinyĩte nĩ ũĩ. Ngai Baba kũrĩa twahĩtirie tũrekere. Ithe towe warĩ ho mũthĩnjĩri ũrĩ tha, tũgĩgũkararia tũkĩrora na njĩra iria twendire. Tũrekere Ngai, tũgatũrekererie moko-inĩ ma mwĩkinaĩ, no tũiguĩre tha. Tũrekere mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ tũherete. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rĩ,
Uratwirire kwina nyungu hagire muthinjiri uritha ya kunina na kuharagania muthinjiri uritha na ithui tuithenya-ini nigetha tucokererie nyumba itu tuithenya-ini nigetha tucokererie bururi witu tutari na muthuthukanio muthinjiri uritha Ngai gwira andu othe tha ithe tiwe mumombi Ngai kigongona kiama muthinjiri munene ndungata turutaga ati ona aria ega muno na aria oru muno othe ni wira wa moko maku Ngai igwira andu aitu tha igwira bururi wa Kenya tha Ngai wakwa na mwathani wakwa ugiuka kuharagania oru othe ukiharagania mihianano yothe Ngai wakwa tigia andu aku marugamite kigongona kiama na kia uthingu watwira ati iguru ni guthuthua riage nayo thi kunjwo muthinjiri uritha ni kiugo giaku kiria gicituirie cicieri kigongona kiama na kia utheru Ngai kiugo giaku gutiri hindi gigathira nikio ni twarugama na kiugo giaku rucini ruru ati wiho hamwe na ithui nginya ithiriro ria mahinda maya thengio ni tondu ni wiguite ihoya ritu thengio ni tondu ni ugutwarana na ithui ikinya ri mwaka wa 2026 tutiri hindi muthinjiri uritha turi twagukaira ukihugura na kungi ndungirorio thio na kungi muthinjiri uritha na ndungithie wiririe tugigukayagira ni tuya ati gutiri na dustbin ya guikia mahoya maitu Ngai wa kigongona turokire riria jensi iratwikire akuragwo ria ciana citu iroragirwo Ngai wa batora gukaira twi nyumba-ini no muthinjiri uritha no rarugamia andu ucio muthinjiri uritha thakamera itikangite muthinjiri uritha ugi muingi muthinjiri uritha urahumbirirwo tuburi-ini Ngai wakwa mandagitari ni marahumbirirwo arimu na pilot andu a bata muno ni marahumbirirwo ni tiri no Ngai baba turagukaire uratuiguira tha ona riu turi o mbere-ini yaku muthinjiri uritha kuria thakame no ititio muthinjiri uritha ndikuoneka ya ciana citu muthinjiri munene na kwina ruriri ruria rwihitiirwo na ruria rurorereirio maundu maya ni twarega na ruriri rwitu muthinjiri uritha Ngai wakwa na mwathani wakwa mwaka uyu kiambiririo twerirwo kwina miberethi minene ya thakame iria iretia thakame na titheru ni turamionire na tumionete na maitho maitu ni twamihagurania muthinjiri uritha miberethi ino niyo twabunjanga muthinjiri munene Ngai kigongona kiama na kia utheru ugaga ati matu maku mategeirwo mathaithana ma andu aria makwihokete ni tukwihokete rucini ruru Ngai ati Ngai baba witu ni ugucokaniriria ruriri rwitu Ngai wakwa na mwathani wakwa ruhurunjitwo ni thu twagwithaitha rucini ruru twigwataniro muthinjiri uritha na atumia aya ati Ngai baba ni ugucokaniriria ruriri rwitu rucokaniriria rwarie mwario umwe wa gukwihoka na gugutia Ngai baba riu ni tuguguthikiriria ni twaregire guguthikiriria no riu ni tuguguthikiriria ni tugukuria wendo na ni tugukuria tuonie njira baba nigetha tumenye iria tukugera Ngai baba tutigwitwara ringi ni tukwenda tuonie njira tumurikire mwathani murikira makinya maitu mone kuria mekugerera muthinjiri uritha Ngai baba ni twarega gwitongoria ni twarega gwitwara ringi Ngai uka nigetha tunyite guoko tutwari ari we tumiririe kuria ukwenda muthinjiri uritha ithu tutire na bitu tungiuga ni uyu no uka nigetha tuonie njira Ngai wakwa na mwathani wakwa na kuria gutwerekeria muthinjiri uritha ugatuma gutwike gwa gikeno Ngai baba ni tureganite na wathani wa ithuri Ngai baba ni tureganite na mahinya ma nduma Ngai matingithamaka bururi-ini uyu igongona ciothe hande ni twaciharagania Ngai baba ni turaharaganirie igongona na turaigua ni ciahingwo ona riu ni tumenyete itiri na hinya na mothe maki maria mothe muthinjiri uritha nginya maria mari nja ya bururi mathanaga bururi uyu twamatuma makindirie kwao twamacokia kwao gutiri uthamaki uguthamakira andu aku hindi ingi twetio thamaki waku Kristo Ngai wakwa twetio thamaki waku uthamakire andu aku ni twarega guthamakirwo ni thi andu aria matakui Ngai wakwa na mwathani wakwa mokite na makahanda igongona cia bururi-ini witu nicio tuokirira rucini ruru nicio twamudia mwaki ihinda riri nicio twaharagania ihinda riri Ngai witu na mwathani witu watuheaga bururi uyu nigetha tukenagire guo watuheagira bururi uyu turiage maciaro maguo Ngai kigongona kiama twika wa gutuiguirira tha na ithu tume twinyihie na ithu tume twathike kiugo giothe kiririkagiririo ni ndungata yaku tugakeigua mwathani no ituraga na mucayo ikiuria na rikorwo
mwakora no ri ndiroiga na ri korwo mwanyita ni atia kurathie na mbere ngai kigongona kiama hingura matu maitu hingura maitu mathuria kigongona giki hingura matu matumia kigongona giki anake na iretu nigetha tukuigue ngai kigongona kiama tuonererie njira tutimio no ni tu ni ugutuonia watunyita guoko ni tukumira ririkana kigongona giki muthinjiri uritha ni kimwe kiiria wiguagwo ni kimwe kiiria wathikagirwo tomato gwathikire muthinjiri uritha ngai wakwa na mwathani wakwa riria Elisha araugire ati Elija araugire ati nowe wiki munabii utigarite uramwiri ni kuria ngewihithiire turokorwo turi amwe kigongona giki kirokorwo kiri kimwe kiria wihithiire marigiririo ma mahinda ngai kigongona kiama tuiguire tha ngai twerekererio guoko-ini gwaku to ni turamenya kwina uhoti muingi uhotani yumaga kuri we tuhotanire bara muthinjiri uritha ngai kigongona kiama otoguo ngai baba turagucokeria ngatho na tugagutia tugakwira ngai wakwa ututeithie kwinyihiria ria mari mbere itu ngai kigongona kiama ni turi na wa Bishop John Githiri ngai baba kiugo kiria araria reke tugiga githikiriria kikoragwo kiumite hariwe ona pastors aitu muthinjiri uritha tutingiriganirwo ni yothe ngai ni tumendete thiini wa ritwa riaku ngai wakwa na mwathani wakwa kiugo kiria mararia tikiao ithe ti kiugo giaku maratuthomera muthinjiri uritha tuteithie kumatia tuteithie gutia kiugo giaku we twikoguo ngumo ciriri na gitio ni ciaku twerekereria moko-ini maku muthinjiri uritha tukimenyaga ni kuri na matena mangi matigarite muthinjiri munene mothe twerekereria guoko-ini gwaku tukihoyo tutongorie maundu-ini mari mothe twetiganiria guoko-ini gwaku kuu kwina hinya muingi no hoti twine waigua na ni wahingia na ni kwenda-ini gwaku na kwa muruguo Jesu Kristo twahoya na twagucokeria ngatho. Ririe muthamaki mwega umenyereire na watuika wa kujihokera gukorwo ndi thiini wa kigongona giaku ni mawiko maku ndiraraha rucini ruru rwega ngiuga ni wega otoria thiini wa ibuku riaku ritheru thiini wa Thaburi 92 ugite tuganage mawiko maku o rucini na tukaganaga mawiko maku o hwaini nikio ndiragana mawiko maku rucini ngiuga ni wega ngagucokeria ngatho na ngakwambararia murithi mwega ona guka tugakora umenyereire kigongona giaku muno kigitirite no mawiko maku mwathani ona guka tugakora ukinyitie ndungata ciaku muthamaki mwega thiini wa kigongona giaku ugatwihokera muthamaki mwega mahoya mathaithana ma rucini muthamaki mwega ni mawiko maku murithi mwega ni thengio Jehova ni thengio murithi mwega rucini rwega nwagirirwo kwambarario nwagirirwo ni gutio ngumo na gwaci baba ni ciaku aria thayo waku rucini rwega ndaria gikeno giaku rucini rwega na ndakuhoya uthamake iguru ritu murithi mwega tuika wa guthamaka muthamaki mwega iguru ria kigongona giki murithi mwega tuika wa guthamaka thiini wa ndungata ciaku muthamaki mwega aya twinao haha muthamaki mwega wamurite muthamaki mwega giki kigongona ni giaku giki kigongona niwe wiyamurire murithi mwega ni thengio muthamaki mwega uguo watwihokera muthamaki mwega rucini rwega twakwira ni wega ngai na ngakwira ni wagirire murithi mwega Jehova Jire muthamaki mwega ari othe wihokeire muthamaki mwega rucini ruru wega gukorwo me thiini wa kigongona giaku muthamaki mwega tuika ngai muthamaki mwega wa gukorwo wi hamwe nao tuika wa kumamenyerera tuika wa kumagitirwo na magiuka ngai ni tondu wi ngai mwega na wi ngai muthingu ritwa riaku ni ritheru rucini rwega we wi ngai mutheru we wi ngai mwene hinya wothe tuika wa guthamaka iguru ria kigongona giki murithi mwega tuika wa kurekereria hinya waku mutheru thiini wa kigongona giki baba reke roho waku mutheru atuike wa gutawara thiini wa kigongona giki muthamaki mwega roho wothe muthamaki mwega kana uthamaki wothe muthamaki mwega ungikorwo ugithamaka thiini wa kigongona giki utari mwega muthamaki mwega tuika wa gutigithukania naguo ngai the ngai muri na ngai roho mutheru
thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega nĩ ũheanĩte athuri thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ũkaheana atumia, ũkaheana anake, airĩtu na ciana. Mũthamaki mwega, tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩao, tuĩka wa kũmeka maũndũ mega ona ma ũtugi Baba, na tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu, Jehova Jireh, mũthamaki mwega, kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria mũthamaki mwega ũtuĩke wa gũtwĩrathimĩra twĩ ta kĩgongona. Mũthamaki mwega, tuĩka wa gũtũtigithũkania nakĩo rũciinĩ rũrũ rwega, tuĩka wa gũtũrathima mũthamaki mwega, reke tũtuĩke a gũtaũkagwo mũthamaki mwega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, reke tũtuĩke a gũtaũkagwo nĩ hinya ũrĩa ũrekagĩrĩria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mũrĩithi mwega, we wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi, tuĩka mũthamaki mwega wa gũthamaka. Mũthamaki mwega, Sunday ĩno mũthamaki mwega, nĩ tondũ we wĩ Ngai, gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩaku, na mũthamaki mwega maũndũ mothe me thĩinĩ wa haha haku wamũrĩte. Mũrĩithi mwega, tuĩka wa gũtũrathima na ũtuĩke wa gũtuĩka maũndũ mega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mũrĩithi mwega, nĩ ũtũhete ndungata yaku Archbishop John Gĩthire. Mũrĩithi mwega, tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩake rũciinĩ rwega, tuĩka wa kũmwĩka maũndũ mega rũciinĩ rwega, tuĩka mũthamaki mwega wa kũmwĩtongoragĩria nĩ tondũ we wĩ Ngai, we nĩwe mũthamaki mwega ũmwĩhokeire gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũthamaki mwega, thamaka igũrũ rĩake rũciinĩ rwega, mwĩke maũndũ mega rũciinĩ rwega, tuĩka wa kũmũnyitaga na guoko gwaku kwa ũrĩo ũtwaranage nake. Mũthamaki mwega, tuĩka wa kũmũtigithũkania na ũru wothe rũciinĩ rwega, na mũthamaki mwega tuĩke wa kũmũharĩrĩria rũciinĩ rwega. Mũthamaki mwega, tuĩka wa gũtheria meciria make tuĩka wa gũtheria meciria make rũciinĩ rwega, na ũtungata ũrĩa ũmũharĩrĩrie kĩroko gĩkĩ kĩega ũthamake igũrũ rĩaguo. Mũthamaki mwega, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai, Jehova Jireh, Jehova Shammah. Mũthamaki mwega, tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩa Pastor Lucy. Mũthamaki mwega, tuĩka wa kũgocithia nake rũciinĩ rwega, nĩ wĩra mũnene mũthamaki mwega arutaga. Mũthamaki mwega, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mũthamaki mwega, tuĩka wa kwĩgocithia nake, tuĩka wa kũmũnyitaga na guoko gwaku kwa ũrĩo, ũtuĩke wa gũtwaranaga nake. Mũthamaki mwega, kĩrĩa gĩothe mũthamaki mwega erirĩrie mũthamaki mwega rũciinĩ rwega, tuĩka wa kũmũhingĩria. Mũthamaki mwega, tuĩka wa kũmwĩkaga maũndũ mega ona maũtugi. Baba mwega, ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake ndũkanareke ũkonwo nĩ ũrĩa mũũru, ndũkanareke mũthamaki mwega ndaimono ĩkegocithia naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega, ngĩtega Pastor Wainaina guoko-inĩ gwaku, onake mũrathime rũciinĩ rwega na ũmwĩke maũndũ mega na maũtugi. Pastor George guoko-inĩ gwaku mũrĩithi mwega, onake thamaka igũrũ rĩake, mwĩke maũndũ mega ona maũtugi. Mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ wega Jehova Jireh, nĩ wega mũrĩithi mwega, rũciinĩ rwega nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa mbura. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, ngumo na goci Baba nĩ ciaku. Mũrĩithi mwega, mũthamaki mwega, tuĩka wa gũthamaka mũthamaki mwega igũrũ rĩa bũrũri witũ. Mũthamaki mwega, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe mwĩgiritio witũ. Mũthamaki mwega, ndũkareke ndaimono ĩtuĩke ya kwĩgocithia na bũrũri witũ. Mũthamaki mwega, ĩndĩ ũkothamake igũrũ rĩa bũrũri witũ, ũtuĩke wa gũtuĩka maũndũ mega na ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nacio ciana citũ mũthamaki mwega cigũkũ-inĩ gwaku Ngai mwega, tuĩka wa kũmahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, no meirĩge na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Rũciinĩ rwega wĩ Ngai, thamaka igũrũ ritũ, tuĩka wa gũtwĩka maũndũ mega ona ma ũtugi. Baba mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Haleluya. Kei twe moko maitũ na igũrũ. Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru, twatĩa rĩtwa rĩaku ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Wahoywo nĩ ndungata ciaku igĩgũthaithaga mũno Mwathani, marĩa mothe wahoywo Ngai ũretĩkĩra kũmaigua, ona marĩa ũtanahoywo Baba na nĩ ũĩ memerirĩria-inĩ maitũ Mwathani, mothe twakũhoya ũtũheanĩrie Mwathani. Jehova Ngai, ona ndungata ciaku iria irerorera cioete moko mao na igũrũ, kĩrĩa mũndũ wothe akwĩra mũhingĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ĩka maũndũ mega na motugi Mwathani. Igũrũ rĩa ũguo ririkane ndungata yaku Baba Bishop John Gĩthire, ũmũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndungata cia Ngai mwĩkuo,
nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ, na nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũruta mũhothi nĩgetha wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere, nĩgetha mũgambo ũyũ ũthiage na mbere na gũgũkinyĩrĩra. Kwoguo kĩrĩa gĩaku wĩna kĩo, arĩa tũrĩ kanitha twĩna ithandũkũ nĩ tũgũikia ithandũkũ rĩa mũhothi, na ithuĩ tũrĩ kũraihu na nĩ tũkenaga mũno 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 nĩ ũnyitanĩri wanyu. Wĩra ũrĩa mũrutaga hamwe na indo cianyu nĩ ũtũkenagia, tondũ mũkĩona na mũkĩigua mĩgambo ĩgĩũka wega nĩ itemi rĩaku rĩrĩa ũtemaga. Ngai akũrathime. Tũkĩandĩkĩrwo namba cia paybill, account number, na tũkĩandĩkĩrwo namba iria ingĩ tũngĩikia thĩinĩ wa indo citũ iria tũngĩikia. Ngai amũrathime mũno. Twagũcokeria ngatho Ngai nĩ andũ aya aku, ũmaheaga na ũmarutaga matekũnoga Mwathani, meke maũndũ mega na ma ũtugi Mwathani, makĩrio mahingĩrie merirĩria ma ngoro ciao. Indo ici Baba mararuta ona ithuĩ iria tũraruta Mwathani, Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũciciarithie maita igana kwa igana, 60 na 30 nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ, Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Tũkwĩgweta rĩtwa tu, mũndũ egweta akehera nĩgetha cianjĩ o mũndũ agũka tũtungate o ũrĩa tuma. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Ngetwo Spora na ndĩ mũhonoki na ndĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Akinaniha marĩtwa nĩ Benedict Wambui. Rũcinĩ rwega nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. Ngai aromũrathima na mwĩke wega, na ngĩmũtiga ngũmũinĩra chorus nĩ ndĩmwĩre arĩa mehokaga Ngai matiũragĩra na ningĩ matihotagwo nĩ ũru. Jehova nĩamagitagĩra mahinda-inĩ mothe. Rũcinĩ rwega arĩa mehoka Ngai ndekũreka mone ũru no ũmwe, na nĩ arĩ magitagĩra hingo ciothe. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Mwathani agocwo. Ngetwo Sarah Wambui, ngahonoka na ngenda Jesu Kristo. Amen. Jesu anenehe. Ha marĩtwa njĩtagwo Monica wa Mũhĩa na nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro ĩno yakwa. Amen. Mwathani arogocwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Rose wa Ngui na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ rungu rwa maguta ma Bishop Gĩthire na Pastor Lucy. Ngai wa muoyo aromũrathima. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Anmilka Wairimu. Rũcinĩ rwega nĩ honokete. Twacokeria Ngai ngatho ona inyuĩ mũratwĩrorera, tũmũhoya mũke nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai kwĩna gĩkeno. Ngai amũrathime. Amen. Ngai amũrathime mũno. Ũmũthĩ Pastor Lucy nĩ aciarire mũno. Ngai amũrathime. Atumia nĩ gwĩtĩkĩra gũka, mũrĩ aingĩ tũtungate Ngai, mwĩkwo maũndũ mega na ma ũtugi. Eroreria itũ nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu. Mathaa nĩ mateng'era na nĩ tũrathimirwo na mbura gũkũ. Kwoguo Ngai amũrathime. Tukĩonana hĩndĩ wengĩ Sunday mathaa o ta macio. Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Rekei tũnyitanĩrĩre. Tũrerirwo mwaka nĩ wa mathaithana na kwenda Ngai. Kwoguo Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũmũmenyithia atĩ kwĩna mũcemanio mweri 5 December o gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church. O ũguo mũrekire wĩra mwega, kũragĩa ũhotani, ũnyitanĩri wanyu nĩ ũrabatarania mũno. Kwoguo monthly prayer ĩyo ĩngĩ ĩgakorwo mweri 5 December
mwaka-inĩ o ũyũ tũrĩ tũgĩũka kũhinga ĩgakorwo ĩyogoci ya kũgoca Ngai na tũgĩkindagĩrĩrwo wega ũhoro wa ũrathi ũrĩa ũrathire na mbere ũgĩtwarithagio na mbere. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Andũ arĩa mũrĩ kanitha-inĩ mũrokire tene, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Kwaherini. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.